Kanani magakĩre Ngai wao gĩthĩnjĩro kuo kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Jerusalemu yoinagwo andũ othe magĩtahwo magĩtwarwo Babiloni magĩtũũra kuo mĩaka 70 Ngai agĩconorithia Jerusalemu itũũra rĩake itheru. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Danieli akĩrĩra mũno akĩrĩrĩra mahĩtia na mehia ma mĩhĩrĩga 12. Jehova akĩra Danieli no mũhaka moime kuo magakĩre hekarũ thĩ ya irathĩro. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Mwathani witũ akorire ndũrĩrĩ cia thĩ yothe ituĩtwo ngombo cia mehia nĩ mũcukani akiuga we nĩamaruta ũkombo-inĩ mambate bũrũri wa arĩa me muoyo ũrĩ irathimo. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Kũu nĩkuo rĩu ithuothe twakĩirwo gĩthĩnjĩro na kĩrĩkanĩro gitũ nĩkuo gĩikaraga. Arĩa meho na arĩa angĩ matarĩ maraciarwo Jesũ amerire nĩambata gwaka gĩikaro. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Mwathani arogocwo mũno, wĩho na wĩna thayũ wa Ngai na wĩna gĩkeno kĩa Ngai. Niĩ ndĩho na ndĩna thayũ wa Mwathani na ndĩna gĩkeno kĩa Ngai witũ. Ngakena nĩ kũmenya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno nĩ mũthamaki thĩinĩ wa ngoro yakwa, nĩ mũthamaki thĩinĩ wa meciria-inĩ makwa. Ngetwo Bishop John Gĩthirĩ mwena-inĩ wa YouTube, mwena-inĩ wa Facebook, andũ arĩa marĩ mwena-inĩ wa Theophilus TV, kũrĩa guothe tũranyitĩkana, Ngai witũ amũrathime mũno mũno na amuongerere hinya. Ona rekei tũhoe. Wega na ũtugi nĩ waku Ngai, na tha nĩ ciaku Mwathani. Hinya nĩ waku we Ngai wa igũrũ. Nĩ thengiũ Jesu kĩgongona kĩa ma, we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. We ũikarĩte guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Jehova Ngai. Ndahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe ona kũiguĩrĩrwo tha nĩwe. Ndahoya Ngai kĩgongona kĩa ma kũririkanwo nĩwe rũcinĩ rũrũ. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa wĩra ũyũ ũhete. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa ũgima wa mwĩrĩ na hinya wa mwĩrĩ. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa ũtugi waku Ngai wa igũrũ. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa kũnjĩhokera kĩgongona gĩkĩ. Reke ngũtungate na roho wa ũũgĩ na roho wa ũmenyo na ũtaũku wa maũndũ. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra mũno na rĩroneneha mũno. Na tondũ wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra we mũrĩithi mwega. Ndaria kĩrathimo kũrĩ kĩgongona gĩkĩ na ndagĩtheria na ndakĩamũra na mwaki wa Roho Mũtheru na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Thakame ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ na thakame ĩrĩa ĩ hinya mũingĩ na ũhotani mũnene. Thakame ĩrĩa ĩtacenjagia na thakame ĩrĩa ĩtagarũrũkaga. Ndahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe we Ngai wa igũrũ. Ngĩhoya kũiguĩrĩrwo tha nĩwe igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Arĩa tũrĩ nao thĩinĩ wa bũrũri-inĩ wa Kenya ona arĩa tũrĩ nao thĩinĩ wa bũrũri mabũrũri ma nanja, mabũrũri matiganĩte, matũũra matiganĩte. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao ngĩhera mawĩhia na mawaganu mao. We ũthambagia na ũgatheria, nĩ ndagũtĩĩa na ndagũkumia. We warĩtio ũhoro waku nĩ Maraki, ũhoro wa mũtheria wa betha, nĩ ndakwambararia mũno Jesu witũ. Ndahoya ũtũhotanĩre rũcinĩ rũrũ rwa mũthenya wa ũmũthĩ. Ndahoya ũtũhotanĩre ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, na ũtũririkane tu nĩ tondũ wa tha ciaku na nĩ tondũ wa wĩhokeku waku. We wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. We wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩtĩ gĩa ũtheru. We wĩ Ngai mwĩhokeku, Ngai mũigua tha, Ngai mwene thayũ. Nĩ ndakwambararia mũno Jesu kĩgongona gĩtheru. Nĩ ndakwambararia mũno Jesu kĩgongona kĩa ma. Nĩ ndagũtũgĩria mũno we ũiyũrĩtwo nĩ tha na ũtugi. Nĩ ndakwĩnyihĩria mũno we ũthamakaga thĩ ĩno yothe na ũgathamaka matu-inĩ. Nĩ ndagũtũgĩria we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Jesu mũnene wa nene, mwene thayũ na mwene gĩkeno. Nĩ kũrĩ maraira makĩruta magongona ma ũhoi wa mĩhianano. Nĩ kũrĩ maraira makĩruta magongona ma ndaimono. Marathiũrũrũka ũtukũ wothe na magathiũrũrũka tũburi-inĩ na nyũmba-inĩ ciothe cia ũgo na ũragũri. Jehova magĩkĩenda kũruta magongona matwerekerie magongona-inĩ maya. Gũtiramakania magongona marĩa maraire makĩrutwo marĩhĩirwo thogora ũrĩkũ. Gũtiramakania manyitanĩirwo nũ naũ. Gũtiramakania mahoya marĩa mahoetwo ũru nĩ amanyitanĩte moko makahoya. No ndambararia moko makwa na igũrũ ndoiga wĩ Ngai na wĩ mwĩhokeku. Ndoiga wĩ Ngai ũrĩ tha na Ngai ũrĩ ũtugi. Ũkĩndeithia gũũkĩrĩra na kũharagania magongona mothe ma caitani. Ngĩharagania magongona mothe ma nduma na magongona mothe ma ndaimono. We ũthamakaga gũkũ thĩ guothe na ũgathamaka matu-inĩ, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. We wĩ Ngai mwĩhokeku, Ngai mũigua tha, Ngai gĩkeno gitũ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Njĩra ciothe ithiũrũrũkĩirio nĩ ũhoi wa mĩhianano nĩ tondũ wa mĩtino ya barabara. Magongona mothe marutĩtwo nĩ tondũ wa ithurano iria irĩ kuo. Waganu wothe ũrekĩka nĩ tondũ wa ithurano iria irĩ kuo. Jesu mũthamaki wa thamaki, twatheria bũrũri ũyũ na twawamũra na thakame ya Jesu Kristo. Na twaregana na mawaganu mothe marathiĩ na mbere. Twaregana na ũrutani ũrĩa mũhĩtanu kuma kusimu. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Wĩgocithie nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku Ngai. Wĩgocithie nĩ tondũ wĩ mũigua tha mũrĩithi mwega. Wĩgocithie nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti. We wĩ Ngai hamwe na ithuĩ na wĩ Ngai hinya witũ. Nĩ ndakwambararia mũno na ndagũtũgĩria mũno. Nĩ ndakwĩnyihĩria mũno Jesu kĩgongona kĩa ma. Ngĩkwĩra nĩ thengiũ. Nĩ wega nĩ tondũ wa kĩambĩrĩria kĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Kĩ moko-inĩ maku we Jesu mũthamaki wa thamaki. Twĩrirĩirie gũtongorio nĩwe. Twĩrirĩirie kũmenyererwo nĩwe. Twĩrirĩirie kũhotanĩrwo nĩwe. Na tũkerirĩria hinya waku nĩ tondũ nĩ mũingĩ Jesu kĩgongona kĩa ma. We nĩwe mwene wĩra, nĩwe mwene hinya, nĩwe mwene ũhoti. Ndũrekete tũconoke. Ngai wakwa mwathani wakwa nĩ ndakũinamĩrĩra na ndakwambararia. Tũkĩambĩrĩria mahoya maitũ ma rũcinĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ, twĩ moko-inĩ maku. Ndenyihia mũno harĩ we mũrĩithi mwega. Ndenyihia mũno harĩ we mũrutani mwega. Ndanyiha mũno harĩ mũheani kĩrĩra wa kũgegania. Roho Mũtheru wa Ngai ĩtĩkĩra kũndongoria nĩ tondũ we nĩwe tũtigĩirwo. Ũrĩ mwarimũ witũ, ũrĩ mũtũteithia maũndũ-inĩ mothe. Ĩtĩkĩra kũndeithia rũcinĩ rũrũ, ĩtĩkĩra kũnduta rũcinĩ rũrũ, ĩtĩkĩra gũthomithia na kũngitĩra na kũhotanĩra, na ũnyite guoko Roho Mũtheru wa Ngai. Ndetĩkĩrĩka, reke njarĩrie kĩrĩndĩ gĩkĩ kĩigue na gĩthikĩrĩrie ũrutani ũrĩa umanĩte na kũrĩ Ngai, ũrutani ũrĩa umanĩte na kũrĩ Jesu Kristo mũthamaki wa thamaki, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ũyũ ũthamakaga thĩ ĩno yothe na agathamaka matu-inĩ, ũyũ ũtacenjagia na atagarũrũkaga. Jesu mũrĩithi mwega, rĩithia ngoro citũ na meciria maitũ, rĩithia mĩĩrĩ ĩno itũ nĩ tondũ nĩ yaku, nĩ hekarũ theru yaku. Tũtongoria rĩwe, twarana na ithuĩ, heana ũhoti, heana ũũgĩ, heana ũmenyo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ ona Ngai Roho Mũtheru. Ndeiga moko-inĩ maku njetereire kũhũthĩrwo nĩwe, ona njetereire gũtongorio nĩwe. We Ngai wa igũrũ wĩ mũtugi na wĩ mwagĩrĩru, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twahoya ithuothe twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Program ĩrĩa ingĩenda kũmũmenyithia o ũhoro wayo hanini. Every Sunday nĩ hwaĩ-inĩ nĩ tũrĩkoragwo na program tũrĩ ithuerĩ na Reverend Rachel twarĩkia kanitha, na nĩgetha na inyuĩ mũgetĩkĩra Monday rũcinĩ na hwaĩ-inĩ tũkahurũka, nĩgetha tũgakoragwo na ũrutani wa Sunday hwaĩ-inĩ ũrĩa tũtekuga nĩ ũyũ kana ũyũ. Na promo icio ciothe nĩ njũĩ nĩ igũthondekwo, ibatiĩ gũkorwo rĩu irĩkĩte, nĩgetha Sunday twaimĩra makanitha-rĩ tũgoka kũrĩkĩrĩria gũkũ. Na ĩrĩkoragwo ĩ program ĩrĩ tũrĩ na Reverend Rachel, na maũndũ macio mothe nĩ njũĩ Ngai nĩ egũtũhotanĩra. Macio mangĩ nĩ njũĩ no tũgũthiĩ tũkĩmenyaga o kahora kahora, na no tũgũthiĩ tũkĩmũgwetagĩra, tondũ nĩ tũreciria kwararamia kĩoneki gĩkĩ, tondũ nĩ kĩa Ngai witũ, na tondũ kĩoneki gĩkĩ nĩ gĩaku na nĩ gĩakwa, rekei tũkĩnyitĩrĩre na tũkorwo tũteithĩtio mũno nĩ Ngai. Ndũkanarute wĩra wa Ngai na macindano, ndũkanarute wĩra wa Ngai atĩ nĩguo ndũkae gũkĩrwo nĩ ũrĩa kana nĩ ũyũ, ndũkanarute wĩra wa Ngai na mũhũhũto, ruta wĩra wa Ngai ũteithĩtio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai, ruta wĩra wa Ngai ũteithĩtio nĩ hinya wa Ngai. Ndũkanone ta itarĩ mwĩte, we nĩwe ũtarĩ mwĩte. Ndũkanone Reverend Rachel ta atarĩ mwĩte, we nĩwe ũtarĩ mwĩte. Ũguo reke tũbange ũrĩa Ngai egũtũteithia nĩgetha tũthiĩ na mbere na ũtungata ũyũ, na wendi witũ nĩ ũkinyĩrĩre thĩ yothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Na maũndũ marĩa twamwĩra nĩ mũkamahoera mũno, okorwo nĩ program ta ĩno ya mahoya ma rũcinĩ, kĩgongona gĩa ũthingu na ũtheru, na mahoya ma hwaĩ-inĩ, na programu iria ingĩ Ngai egũtũhe thĩinĩ wa Theophilus TV, mũgacihoera mũno nĩgetha Ngai witũ agatwarana hamwe na ithuĩ. Tũtikwenda kũmũhe ũhoro wa ũtonga witũ kana thĩna witũ, tũtikwenda kũmũhe twĩna ĩka cigana cia mĩgũnda, tũtikwenda kũmwĩra tũtwarithagia ngari irĩkũ, tũtikwenda kũmwĩra tũrĩaga kĩ ranji. Ithuĩ tũtikũhũra irio mbica metha-inĩ tũmũtũmĩre. Kĩrĩa tũngĩenda kĩonekane nĩ kiugo kĩa Ngai na wega wa Ngai. Tũtikwenda kũmuonia ũrĩa tũĩ kwĩhiũria na ũrĩa tũĩ gwĩtĩa. Kĩrĩa tũngĩenda nĩ kũnengerana mũgate ũrĩa tũnengeretwo nĩ mwene muoyo. Thĩ ĩno ĩiyũire nduma, thĩ ĩno ĩiyũire thĩna, thĩ ĩno ya Ngai ĩihũire mĩtangĩko, ariũ na arĩ ithe witũ, na gũtirĩ thayũ thĩinĩ wa thĩ, gũtirĩ gĩkeno thĩinĩ wa thĩ, gũtirĩ thayũ thĩinĩ wa thĩ. Maithori maraitwo nĩ kĩndũ 95%. Gũtirĩ kũndũ gũtararĩrwo, gũtirĩ kũndũ gũtaroigwo mbu, gũtirĩ kũndũ gũtarĩ na mbugĩrĩrio. No mwĩhoki Ngai ndekũra, mwĩhoki Ngai ndegũthira, mwĩhoki Ngai nĩekwagarara ruo rũrũ. Mĩguĩ ĩrĩa ĩgetetwo nĩ Caitani nĩ ĩgetetwo, mĩtego ĩrĩa ĩtegetwo nĩ Caitani nĩ mĩtege, mĩbango ĩrĩa ĩbangĩtwo nĩ ndaimono nĩ mĩbange, na ndũrona kĩndũ kĩruo na gĩthĩna tandũ kwaga gwĩtaũkwo na kwaga kwĩmenya na kwaga gwĩkũrana. No nĩ wega gũtaũkwo nĩ kiugo kĩa Ngai, ariũ na arĩ ithe witũ. Nĩ wega kwĩhoka Ngai na kwĩrĩgĩrĩra Ngai, na kũmenya gwakĩa gwakĩa nĩkĩ, ta ũrĩa maandĩko moigaga atĩ ona tuiga ndume ĩthire no ĩrĩũka rĩngĩ, ona tuiga ũtheri ũke no kũrĩtuka rĩngĩ, no ũtheri ũke rĩngĩ. No nĩ ihinda rĩa ũthagathage ngoro yaku na meciria maku, tondũ nawe wĩna thĩna waku na wĩna mũrigo waku. No mũrigo ũyũ ndwĩtũtoria ithuĩ, mũrigo ũyũ ndwĩtũriga ithuĩ, tondũ kwĩna kũrĩa tũtwaraga mĩrigo itũ na ĩgakuo. Mwathani arogocwo. Tũrĩ mahoya-inĩ ma rũcinĩ, ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai, ndũkae kũmakio nĩ ũndũ ona ũrĩkũ, wakorwo nĩ ũmenyanĩte na Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ndĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Thaburi 11 nĩrĩo rĩgũtũingĩria mahoya-inĩ. Thaburi 11, namba cia gũtara nĩ 653, kamũraini ka mbere. Maandĩko ma Ngai maroiga atĩrĩrĩ, maandĩko matheru ma Ngai, nĩ Jehova Ndĩgiritĩtie harĩ we. Nĩ Jehova ndĩgiritĩtie harĩ we. Nĩ atĩa ũguo mũrera roho wakwa, atĩ ũmbũka ta nyoni ũrĩre kĩrĩma gĩaku? Mwathani arogocwo mũno. Nĩ Jehova ndĩgiritĩtie harĩ we. Nĩ atĩa ũguo mũrera roho wakwa, atĩ ũmbũka ta nyoni ũrĩre kĩrĩma gĩaku? Ta thikĩrĩria kamũraini ga kerĩ nĩgetha ũnyitithania. Nĩ ũndũ andũ arĩa aganu nĩmagetete mota mao, mĩguĩ yao nĩ hĩndĩ maramĩhangĩra, magaikĩrie arĩa a ngoro njerekereru mamarathe kwĩ nduma. Mwathani arogocwo mũno. Ta reke ngũcokerere kamũraini ga kerĩ, ndungata ya Ngai. Na ngwĩtaga ndungata nĩ tondũ wĩ mũrata wa Ngai, na mũrata wa Ngai no nginya ũkorwo wĩ ndungata. Atĩ nĩ ũndũ andũ arĩa aganu nĩ magetete mota mao, mĩguĩ yao nĩ hĩndĩ maramĩhangĩra, ũguo na nĩ mehumbĩte, nĩ moimĩte babu. Mwathani arogocwo. Ona mbagi ciao cia mĩrigo ya mawaganu nĩ makuĩte, na marethagathaga ũũ nĩgetha kĩ? Magaikĩrie arĩa a ngoro njerekereru mamarathe kwĩ nduma. Bwana asifiwe sana. Ĩno nĩ ndũmĩrĩri ya Ngai. Aya nĩ waigua nĩ andũ arĩa aganu, nĩ marakarĩtio nĩ roho mũtheru wa Ngai ũrĩa ũkũrutaga na agagũthomithia we, ũrĩa ũndutaga na agathomithia niĩ. Nĩ marakarĩtio nĩ ũthingu na ũtheru na ũhoro ũrĩa wĩ wa ma, ũrĩa ũtũtongoragia na ũtũrĩithagia na ũgatũmenyerera. Nĩ matuĩte matua ma gũthingatana na kiugo gĩkĩ kĩa Ngai kĩrĩa gĩ thĩinĩ waku na kĩrĩa kĩrĩ thĩinĩ wakwa. Na gĩtũmi kĩa meke maũndũ maya nĩ tondũ ihinda rĩ hakuhĩ, ariũ na arĩ ithe witũ. Ũguo nĩ wega wĩtaũkwo na wĩmenye, ũmenye mũndũ ũrĩa mwaganu agetete ũta wake nĩgetha arathe kĩrĩa gĩ thĩinĩ waku. Nĩ ndarega kĩrĩa gĩ thĩinĩ wakwa kũrathwo nĩ Caitani, tondũ mũguĩ ndũtigagia nĩ ũrĩ ũrogi. Nĩ ndarega meciria makwa kũrathwo nĩ ndaimono, tondũ mangĩrathwo na mũguĩ wa Caitani rĩrĩa kwĩ nduma, ndingĩonekana mũtĩ-inĩ wa muoyo. Ariũ na arĩ ithe witũ, meciria maku mangĩrathwo nĩ Caitani, ndũngĩonekana mũtharaba-inĩ na kiugo-inĩ kĩa Ngai. No mũndũ ũyũ mwaganu nĩ agetete ũta wake, netereire gũtuke akwĩhithĩire mũno, nĩgetha arathe nginya rũciaro rwaku, akũrathe na arathe mũthuri waku na mũtumia waku na rũciaro rwaku. No nĩ tũgwĩtĩkia Ngai wa igũrũ, Ngai ũtarĩ hĩndĩ acenjagia na akagarũrũka. Mĩguĩ yothe marathagathaga gũikia yothe, Ngai witũ amĩhũndũre na amĩthatĩrie moko-inĩ mao, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ kũrĩ hinya ũheanagwo nĩ Ngai, nĩ kũrĩ ũũgĩ ũheanagwo nĩ Ngai, nĩ kũrĩ ũmenyo na ũtaũku ũheanagwo nĩ Ngai, na nĩ kũrĩ Roho Mũtheru ũrĩa Jesu Kristo erire arutwo ake, iyũkiai Roho Mũtheru. Nĩ tũwĩrĩgĩrĩire nĩgetha ũtũrute. Mĩguĩ ĩno ĩkĩhangĩrwo na ĩgĩthagathagwo, Roho wa Ngai akaguũria, tũkamenya ĩrahangĩrĩrwo mwena ũrĩkũ, Yakorwo ĩrahangĩrwo nĩ mũthuri tũkamĩtaũkwo, yakorwo ĩrahangĩrwo nĩ mũtumia tũkamĩtaũkwo, yakorwo ĩrahangĩrwo nĩ bamĩrĩ cianyu tũkamĩtaũkwo, yakorwo ĩrahangĩrwo nĩ arata aku tũkamĩtaũkwo, ũkahota gũthatia mĩguĩ yothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ kũrĩ na mĩguĩ ĩthagathagĩtwo, na nĩ hĩndĩ andũ arĩa aganu magetete mota mao, na nĩ hĩndĩ maramĩhangĩra nĩ tondũ waku kĩũmbe, nĩ tondũ wakwa kĩũmbe. Na mũndũ ũrĩa mwaganu, ririkana nĩ mũndũ ũrĩa wĩ hakuhĩ nawe mũno. Ririkana othe nĩ maroiga Jesu nĩ mwathani, makĩhangĩra mĩguĩ yao nĩ kwĩhitha marehitha, ona nĩ kwĩhitha mehithĩte, matirataũkĩka na matiramenyeka. No nĩ kũrĩ ũmwe ũtahĩngĩcagwo, Roho Mũtheru wa Ngai, ũrĩa wĩ hinya mũno na ũrĩa ũrĩ ũhoti mũingĩ, ũrĩa ũratũtaũrĩra maandĩko rũcinĩ rũrũ, atĩ nĩ kwĩhitha marehitha metereire kũgĩa nduma, no nĩ magetete mĩguĩ yao nĩgetha marathe ngoro ici thingu, nĩgetha maharaganie meciria maya ma mũndũ ũyũ mũthingu, nĩgetha maharaganie wĩra ũrĩa Ngai witũ ambĩrĩirie. No nĩ ngũgũtĩĩa mũno we Ngai wa igũrũ, we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga, we ũthamakaga thĩ ĩno yothe na ũgathamaka matu-inĩ, we ũguũrĩtie maũndũ maya na ũkonania rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha, atĩ andũ arĩa aganu nĩ magetete mota mao, mĩguĩ yao nĩ hĩndĩ maramĩhangĩra. Ngai nĩ thengio nĩ gũtũguũrĩria atĩ nĩ hĩndĩ mĩguĩ ya andũ arĩa aganu ĩrahangĩrwo, nĩgetha marathe andũ arĩa Ngai athurĩte, nĩgetha marathe andũ arĩa Ngai amũrĩte, nĩgetha marathe kĩrĩa gĩ thĩinĩ waku makĩnine. No mũthamaki wa thamaki, nĩ kũrĩ na hinya wa ũhotani, nĩ kũrĩ na hinya wa kiugo kĩa Ngai, nĩ kũrĩ na kũrĩithio na kũrutwo na gũtongorio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai, na gũtirĩ hĩndĩ igũrũ rĩgũtorio, gũtirĩ hĩndĩ arĩa aganu megũ succeed, gũtirĩ hĩndĩ andũ arĩa aganu megũtorania thĩ, nĩ tondũ nĩ kiugo kĩa Ngai kĩiyũire kuo. Tondũ maandĩko maigaga kuma ũkĩambĩrĩria ũhoro warĩ kuo, na ũhoro warĩ Ngai, na ũcio ũhoro nĩwe Ngai. Ũguo nakĩo kiugo nĩkĩo ũhoro, na nĩkĩo gĩtũrĩte thĩ. Nĩ ngũtĩĩa Ngai wa igũrũ nĩ tondũ wa mĩguĩ ĩrĩa ĩraharĩrĩrio ĩthĩrĩrĩkio ya ũtukũ kana ya mũthenya yũke nĩ tondũ waku, ĩgũkore wĩ harĩa ũrĩ. Mĩguĩ ĩno twamĩthatĩria moko-inĩ meneyo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. We Jehova mũhũndũri wa mĩguĩ, we ũgarũranagia maũndũ mothe, we ũhiũranagia na andũ arĩa aganu nĩgetha matigakinye gĩtindo-inĩ kĩa andũ arĩa athingu, we ũthatũraga mĩtego yao yothe. Nĩ ndakũinamĩrĩra mũno Ngai wa igũrũ, nĩ ndakwambararia mũno we mũrĩithi mwega, nĩ ndagũtũgĩria mũno we Jesu kĩgongona kĩa ma, we ũratũguũrĩria thiri ya ũrĩa kũrekwo. Ngai wakwa, mwathani wakwa, harũrũkia hinya na ũnene waku nĩgetha ũtorania waku wonekane, nĩ ũndũ andũ arĩa aganu nĩ magetete mota mao, ũta ũrĩa magetete Ngai wakwa mwathani wakwa, maũgeteire ciana citũ cianake, maũgeteire ciana citũ cia airĩtu, maũgeteire athuri aitũ na atumia aitũ. No ta ũrĩa Ngai ũtũũraga muoyo, nĩ ndathatia mota maya ma thũ citũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nĩ ndathatia mĩguĩ yothe ya ndaimono thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na tondũ nĩ ũhotanaga hotana, tondũ nĩ wĩhokekaga wĩhokeke, tondũ nĩ ũtoranagia mbara torania, nĩ tondũ ti itherũ andũ arĩa aganu matũthingatĩte o makano-inĩ maitũ, metha-inĩ iria tũraikara nĩcio ngĩ iraikara, metha-inĩ iria tũrarĩra nĩcio lesbian irarĩra, njĩra iria tũragerera na kũrĩa tũraruta wĩra mawabici nĩkuo ahoi mĩhianano maiyũrĩte. Ti itherũ mota mao nĩ magete, tondũ nĩ tũranyitana nao mũthenya na ũtukũ. No kwĩ Ngai ũthatũraga mĩguĩ, kwĩ Ngai ũhũndũraga mĩguĩ, kwĩ Ngai wĩkaga maũndũ manene, na kwĩ Ngai wĩgocithagia, Ngai wĩyonanagia, Ngai waragia kiugo na gĩkahotana. Ũcio nĩwe twĩrirĩirie mũno nĩgetha atorie wĩra wa thũ, atorie wĩra ũyũ wa thũ citũ. Atorie wĩra ũyũ wa andũ arĩa aganu na areke hinya wake wonekane na ũtorania wake wonekane, tondũ nĩ tũtaũkĩtwo gatagatĩ-inĩ ka mawabici marĩa tũraruta wĩra nĩ magetete ũta wao nĩgetha matũingĩrie orodha-inĩ ciao. Nĩ twataũkwo na nĩ twamenya gatagatĩ-inĩ ka mĩciĩ-inĩ ĩrĩa tũrĩ andũ arĩa aganu nĩ magetete mĩguĩ yao na makageta mota mao nĩgetha maharaganie kĩrĩa Ngai witũ ekĩrĩte thĩinĩ witũ. No nĩ ngũtĩĩa Ngai ũrĩa ũgitanagĩra, nĩ ngũtĩĩa Ngai ũrĩa wĩkĩranaga hinya, nĩ ngũtĩĩa Ngai ũrĩa ũhithaga andũ ake. Nĩ egũtũhitha thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Nĩ ũndũ andũ arĩa aganu ti itherũ nĩ magetete mota mao, mĩguĩ yao nĩ hĩndĩ maramĩhangĩra. No thikĩrĩrie wega, magaikĩrie arĩa a ngoro njerekereru mamarathe kwĩ nduma. Nĩ ũbangĩirwo mbara nĩ andũ arĩa aganu, nĩ ũbangĩirwo ũũru nĩ andũ arĩa moraganaga, nĩ ũbangĩirwo ũũru nĩ ikundi cia gayism na lesbianism. Nĩ marerirĩria ciana ciaku cia tũhĩĩ, nĩ marerirĩria ciana ciaku cia tũirĩtu, na nĩ meharĩirie, nĩ mahangĩrĩte mĩguĩ yao nĩgetha mamarathe rĩrĩa kwĩ nduma ũtekuona. No kwĩ Ngai ũgarũranagia maũndũ, kwĩ Ngai wĩkĩranaga hinya, kwĩ Ngai ũtoranagia. Ngai witũ nĩ mũigua tha, Ngai witũ nĩ mũhotani, Ngai witũ nĩ mwĩhokeku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Na Ngai nĩ egũtũtoranĩria ũtukũ wa ũmũthĩ. Ngai nĩ ekũheaga ndũmĩrĩri kĩrĩa kĩratũma ihiko ithate na kĩrĩa kĩratũma ihiko ciage gũ succeed gatagatĩ-inĩ ka ihiko iria tũreka. Ririkana arĩa mũrĩ ndũgũ nao, angĩ mũratwarana nao na mũrarĩa nao na mũkanyua nao na mũrabanga kĩhiko nao, me kĩgongona-inĩ kĩa gayism no ndũramenya, me kĩgongona-inĩ kĩa lesbianism na ndũramenya, makaria mĩario na makaruta ciugo nditũ na ndũrũ nĩgetha mohe meciria ma mwanake, nĩgetha mohe meciria ma mũirĩtu. No ngatĩĩa Ngai ũrĩa wohoraga. Mĩguĩ ĩno ĩraharĩrĩria kũratha anake ũtukũ, mĩguĩ ĩno ĩraharĩrĩria kũratha airĩtu ũtukũ rĩrĩa kwĩ nduma, nĩgetha mĩkĩre yao ya maũndũ ĩthate. Nĩ egũthatia mũikia wa mĩguĩ na athatie mĩguĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ ngũtĩĩa Ngai ũrĩa wonaga hitho-inĩ, Ngai ũrĩa ũratũma mĩciĩ ĩharagane. Kaingĩ ona ti kwenda kwa mũthuri kana mũtumia, no nĩ ihiko cia arũme kwa arũme irũgamĩte kando na igatua matua mega na marũmu. Nĩ mekũrutũrũra arũme othe ihiko-inĩ ciao, nĩ mekũrutũrũra atumia othe ihiko-inĩ ciao na mamaingĩrie orodha-inĩ ciao, na mĩguĩ ĩno yothe ĩkagetwo wega na makamĩhangĩra wega, makambĩrĩria kũmomora ihiko. Ti wendo, gũtarĩ wendo wĩkuo wa Ngai, no kwĩrigwo nĩ twĩrigĩtwo ariũ na arĩ Ithe witũ. Gwĩtaũkwo tũtiretaũkwo ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai, tondũ ihiko cia arũme kwa arũme nĩ ciarahũkĩte, ihiko cia atumia gwa atumia nĩ ciarahũkĩte, na irĩ na magongona marĩa irutĩte maritũ mũno ma kũmomora mĩciĩ ya athuri nĩgetha mamaingĩrie ihiko-inĩ ciao, ma kũmomora ihiko cia atumia nĩgetha mamaingĩrie ihiko-inĩ cia atumia gwa atumia. Ngai witũ nĩ ũũgĩ aheanaga, Ngai witũ nĩ ũmenyo arekagĩrĩria, mũndũ wa kũigua akaigua na kũmenya akamenya, wa gũtaũkwo agataũkwo. Gũkarutwo magongona maritũ mũno, roho wa ũmaraya ũkerekerio kũrĩ athuri, roho wa ũmaraya ũkerekerio kũrĩ atumia, nĩgetha ndigano yoneke. Caitani one kũrĩa kũnyitũkĩria athuri, caitani one kũrĩa kũnyitũkĩria atumia, caitani one kũrĩa kũnyitũkĩria anake na airĩtu. Ngai akanjĩra thiĩ ũmere, wa kũigua igue na wa gũtaũkwo ataũkwo, wa kuona one na nĩ ekuona na nĩ ekũigua na nĩ ekũmenya nĩ mũguĩ ũrĩkũ ũgetetwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Mũciĩ waku nĩ ũgeteirwo ũta wa ũmaraya, mwanake waku nĩ ageteirwo ũta wa gũikĩrio nĩgetha ahũrwo na ihiko cia arũme kwa arũme, Mũirĩtu waku nĩatigithũkanĩtio na mwanake ũrĩa ũramũhikia tondũ nĩageteirwo ta wa ihiko cia atumia gwa atumia na ihiko cia arũme kwa arũme. Ngai witũ nĩatũririkane tondũ thĩ nĩtũhithũkĩire, thĩ nĩĩharĩirie na ĩkageta ũta wa kũratha na ĩraratha kĩrĩa kwĩ nduma. Nĩ thengio we Ngai ũguũragia maũndũ marĩa mahithe, nĩ thengio we Ngai ũheanaga roho wa ũũgĩ, nĩ thengio we Ngai ũheanaga roho wa ũmenyo, nĩ thengio we Ngai ũheanaga ũtorania. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno, rĩtwa rĩaku nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya. Nĩ ngũgũtĩĩa we Ngai wa igũrũ, we ũraguũria andũ arĩa aganu nĩ magetete mota mao, mĩguĩ yao nĩ hĩndĩ maramĩhangĩra nĩgetha magũithie anake, nĩgetha magũithie airĩtu, nĩgetha magũithie athuri, ona nĩgetha magũithie atumia. Ngoro ciao nĩ cirirĩirie kũharagania mĩciĩ, ngoro ciao nĩ ciĩrirĩirie kũharagania atumia arĩa honoki, ngoro ciao nĩ ciĩharĩirie kũharagania athuri arĩa honoki. No kwĩ Ngai matu-inĩ, Ngai ũguũragia hitho, Ngai ũtũmaga tũigue mũgambo wake, Ngai ũtũmaga tũrũthĩrĩrie tũkona na tũgataũkwo, Ngai ũharaganagia wĩra wothe wa ndaimono. Nĩ ngũgũtĩĩa we Jesũ kĩgongona kĩa ma, nĩ ngũgũtĩĩa we ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru, we ũtarĩ hĩndĩ ũcenjagia na ũkagarũrũka. Nĩ twahitha mũtũrĩre witũ moko-inĩ maku, magongona mothe marutĩtwo nĩgetha tũtigithũkanio na ihiko citũ, tũkahũrwo na roho wa ũmaraya. Magongona maya mothe maharaganie Ngai, we ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Magongona maya mothe marutĩtwo atumia makahũrwo na roho wa ũmaraya nĩgetha matigithũkanio na ihiko ciao. We Ngai wa igũrũ, we ũharaganagia magongona mothe, haragania magongona maya, mwene thayũ na mwene riri, mwene ũhoti na mwene ũũgĩ. Nĩ ndagũtĩĩa mũno na ndakwĩnyihĩria mũno, nĩ tondũ gũtirĩ hĩndĩ ũgũcenjio na kana ũgarũrũke. Magongona maya marutĩirwo anake aitũ ona airĩtu aitũ nĩgetha mage kũgũrana na kũgũrwo. We ũtũũraga muoyo, nĩwe ũguũrĩtie na nĩwe ũguũrĩirie atĩ ihiko cia airĩtu inyitĩtwo mĩgwate na ihiko cia atumia gwa atumia, na makehĩta makoiga nĩ mekũhangĩra mĩguĩ yao wega na nĩ megũtigĩrĩra na nĩ maingĩra makanitha-inĩ na marute wĩra ũyũ rĩrĩa kwĩ nduma, marathe airĩtu othe mamerekerie ihiko-inĩ cia atumia gwa atumia, marathe anake othe mamerekerie ihiko-inĩ cia arũme kwa arũme. We ũguũrĩtie ũndũ ũyũ we Ngai, we ũguũrĩtie ũndũ ũyũ nĩ ũrĩ hinya, we ũguũrĩtie ũndũ ũyũ nĩ ũrĩ ũhoti, na ũguũrĩtie nĩ tondũ wa ũtorania waku, ũguũrĩtie nĩ tondũ wa kanitha waku. Ũigue na ũmenye na ũtaũkwo mahinda marĩa tũrĩ nĩ mahinda ma ũgwati, nĩ mahinda ma mũtino, nĩ mahinda anake maratharwo nĩ caitani, nĩ mahinda nawe wĩrirĩirie kũhonokia anake, no caitani nĩ ehĩtĩire rũru rwa anake, caitani nĩ ehĩtĩire rũru rwa airĩtu, caitani nĩ ehĩtĩire rũru rwa athuri na atumia ona ciana nyinyi. No nĩ ndagũtĩĩa we mũrĩithi mwega, we ũkũrĩithia ngoro ici citũ, we ũkũrĩithia meciria maya maitũ, we ũkũrĩithia mĩĩrĩ ĩno itũ. Magongona mothe marutĩtwo nĩ tondũ wa ihiko cia anake na airĩtu, nĩ tondũ wa mĩciĩ ya athuri na atumia, nĩ tondũ wa ciana citũ. Ndoka kinyume na magongona maya, na andũ a Ngai marũgame mwanya-inĩ na ithenya-inĩ, tondũ nĩ maũndũ mekanĩtio, nĩ magongona marutĩtwo, nĩ wĩra ũrutĩtwo mũritũ mũno, nĩ gũgatũmwo agent mũthenya na ũtukũ, mathiĩ makarathe meciria ma anake, mathiĩ magaikĩrie mĩguĩ meciria ma airĩtu. Rĩu ona gũtiraerereka ũrĩa kũhana na ũrĩa gũtariĩ, no kwĩ Ngai ũgũtũma tũmenye, kwĩ Ngai ũgũtũma tũtaũkwo, kwĩ Ngai ũgũtũguũrĩria maũndũ. Wega wa Ngai witũ nĩ ũgũtũigana, Ngai witũ arotũririkana, Ngai witũ arotũhe ũũgĩ, Ngai witũ arotũhe ũmenyo. Ngai ũyũ ũguũragia maũndũ marĩa marĩ hitho-inĩ nĩ Ngai mwagĩrĩru na Ngai mũthingu, na nĩ Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga. Ngai witũ arogũteithia, Ngai witũ arondeithia, Ngai witũ arohotanĩra, na Ngai witũ akũhotanĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ngai witũ amũrathime mũno. Rekei tuge ameni nene, tondũ wa hitho iria Ngai witũ aguũrĩtie nĩ ũrutani mũnene wa Roho Mũtheru, nĩ ũrutani mũnene wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, atĩ nĩ ũndũ andũ arĩa aganu nĩ magetete mota mao nĩ kũguĩma maraguĩma. Arĩa aganu nĩ magetete mota mao, na ngũririkanie ngwĩre nĩwe maracaria, nĩ niĩ maracaria. Andũ aya aganu nĩ mehaingĩrĩte mota mao. Bwana asifiwe sana. Mabatarĩtio nĩ ciana ciaku cia ihĩĩ, mabatarĩtio nĩ ciana ciaku cia irĩtu, na nĩkĩo ihiko iramomoka mũthenya na ũtukũ, nĩkĩo maũndũ maratharara mũthenya na ũtukũ, tondũ andũ arĩa aganu nĩ magetete mota mao. Andũ arĩa aganu nĩ mahangĩrĩte mĩguĩ yao wega, na makamenya kwĩ hĩndĩ ũkomaga, kwĩ hĩndĩ wagaga kwĩigua, kwĩ hĩndĩ ũtamenyaga thĩ ĩrĩa ũrĩ, kwĩ hĩndĩ ũtakoragwo ũgĩtia ũgitĩri. Ngatĩĩa Ngai wa igũrũ mũno, tondũ aguũria ũndũ ũyũ nĩgetha tũikare twĩiguĩte, tũkĩmenyaga thũ no ĩhithũkĩre ciana citũ ũtukũ, tũkĩmenyaga thũ no ĩhithũkĩre ciana citũ mũthenya, tũikare twĩiguĩte. Thũ no ĩhithũkĩre athuri aitũ, no ĩhithũkĩre atumia aitũ, no ĩhithũkĩre rũrĩrĩ. Andũ arĩa aganu nĩ magetete mota mao, mĩguĩ yao nĩ hĩndĩ maramĩhangĩra, na nĩwe maroka kũguĩma, nĩwe maroka gũcaria. Andũ arĩa aganu mũtindanagia nao nĩ mamenyete mĩthiĩre yaku na magataũkwo nĩ ũrĩa wĩkaga, nĩ mamenyete njĩra ciaku ciothe na magakũmenya wega mũno, ona nĩ marutaga ũira makoiga ũyũ tũmũĩ wega mũno. No ririkana nĩ ũtogetetwo, na rĩu nĩ kũhangĩra marahangĩra ũta wao, nĩgetha kiugo gĩkĩ kĩhingie, atĩ kĩhinge, na meharĩrĩirie gũthiĩ gũikĩria ngoro iria njererekereru, mamĩrathe macirathe kũrĩ nduma. Ngoro ĩno nĩ yaku, ngoro ĩno nĩ yakwa. Ariũ na arĩ ithe witũ, hinya wa Ngai witũ reke wonekane, ũtorania wa Ngai witũ reke wonekane, tondũ nĩ ihinda rĩaku Ngai akũhete. Ũigue ndũmĩrĩri ya Ngai, ũigue mũgambo wa Ngai, ũwĩtĩkie kana ũrege, uge no kawaida kana ũiyũkie na njĩra ĩrĩa ũkũiyũkia nayo, no ihinda nĩ ikinyu. Ariũ na arĩ ithe witũ, arĩa hoi Ngai na mana roho mongerere mathaa ma kũhoya. Ti ihinda rĩa kwĩgiritania na mũndũ o wothe mwatũngana, tondũ ndũĩ arutĩte magongona marĩkũ. Ti ihinda rĩa kwĩgiritania na kũrĩanĩra na andũ a mĩthemba yothe, tondũ ndũĩ mũndũ ũcio akũrutĩire igongona rĩrĩkũ. Ngai witũ araria na mũgambo mũnene atĩ nĩ magongona ma waganu marutĩtwo, nĩ magongona ma waganu marutĩtwo nĩgetha marigithie andũ, na ndaimono na agent ciake ikaheo wĩra wa gũgũcema ũtukũ rĩrĩa wĩ toro, na mũguĩ nĩ mũhangĩre. Nĩkĩo ũrona rĩrĩa wĩ toro ũkĩrathwo. Bwana asifiwe sana. Na iroto cia spiritual wife na spiritual husband, nĩkĩo ũrona rĩrĩa wĩ toro ũkĩrathwo ũkĩrĩa nyama na ũgĩka maũndũ marĩa mangĩ. Nĩkĩo ũrona rĩrĩa wĩ toro ũkĩrathwo, tondũ nĩ mũguĩ ũgetetwo wa gũthũkia meciria maku na ngoro yaku, ũgekora wĩ kaburi-inĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Ngoro yaku na meciria maku nĩ marutĩirwo magongona nĩ ndaimono, na agent cia ngoma igatũmwo nĩgetha igũcerere gwaku ũtukũ, nĩgetha itũme wĩhie. No kwĩ Ngai ũyũ ũtacenjagia, Ngai ũyũ ũtheragia mĩĩrĩ ĩno na akamĩtua hekarũ yake, Ngai ũyũ wamũraga meciria maya agatũma ũtũmwĩcirie, Ngai ũtũmaga ngoro ĩno ĩthugunde o maũndũ ma wega, ũcio nĩwe Ngai ũrĩa twĩrĩgĩrĩire na nĩwe Ngai ũrĩa twendete. Andũ aya aganu ti itherũ nĩ magetete mota mao, andũ aya aganu ti itherũ nĩ magetete mota mao, mĩguĩ yao nĩ hĩndĩ maramĩhangĩra, na mokĩte gũikĩria ngoro yaku, mokĩte gũikĩria ngoro ya mũciĩ waku, mokĩte gũikĩria ngoro ya mwanake waku, mokĩte gũikĩria ngoro ya mũirĩtu waku. Tondũ nĩ mwerekereru ne kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ arotũhe ũũgĩ, Ngai witũ arotũhe ũmenyo, Ngai witũ arotũma tũigue na tũigue tũmenye gĩtũmi gĩa tũigue, tuona tũmenye gĩtũmi gĩa tuone, nĩgetha tũmenye ũrĩa tũkũrũgama. Bwana asifiwe sana. Maandĩko maroiga nĩ Jehova ndĩgiritĩtie harĩ we. Nĩ atĩa ũguo mũrabangĩra roho wakwa? Nĩ atĩa ũguo mũrera roho wakwa? Kũu mũranjĩta itangĩgĩũka, kũu mũranjĩra thiĩ itegũgĩthiĩ. Mwathani arogocwo. Atĩ ũmbũka ta nyoni ũrĩre kĩrĩma gĩaku. Kĩrĩma gĩakwa niĩ ndigũkĩũrĩra, kĩgongona gĩakwa niĩ ndigũkĩũrĩra. Ndigũthengera wĩra ũrĩa wĩ wa Ngai, ndigũthengera wĩra ũrĩa njĩtĩirwo, ndiĩkua itarutĩte wĩra ũrĩa hetwo. Onawe ndwĩkua, ndũkũrĩra kĩrĩma kĩrĩa gĩ gĩaku, ndũkũrĩra ũtungata ũrĩa wĩ waku, ndũkweherera wĩra ũrĩa ũhetwo nĩ Jehova Ngai, ndũkweherera wĩra ũrĩa ũhetwo nĩ Ithe witũ, ona ndũkweherera wĩra ũrĩa wĩhokeirwo nĩ Ngai. Thũ nĩ ĩragũikĩria roho wa gũgũtindĩka, ĩgagũtigithũkania na kĩgongona kĩa Ngai. Menya nĩ igongona rĩrutĩtwo rĩa gũgũtigithũkania na wĩra ũrĩa ũrutaga, rĩa gũgũtigithũkania na indo iria ũrutaga thĩinĩ wa kĩgongona kĩa Ngai, rĩa gũgũtigithũkania na mahoya marĩa ũhoyagĩra kĩgongona kĩa Ngai. Ũkerwo mbũka nĩgetha ũtigane na roho waku. Tũtigũtigana na roho mũtheru wa Ngai, tũtigũtigana na wĩra ũrĩa twĩhokeirwo nĩ Ngai, tũtigũtigana na kiugo kĩrĩa twĩhokeirwo nĩ Ngai. Ona thũ cieka atĩa kana atĩa, tũtiĩtigana nakĩo. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, kĩrĩa twĩhokeirwo nĩ Ngai tũtiĩtigithio nĩkĩo, tũtiĩtigana nakĩo. Kĩrĩa twĩhokeirwo nĩ roho mũtheru tũtigũtigana nakĩo. Caitani akĩendaga na atekwenda. Kĩrĩa twĩhokeirwo nĩ hinya wa matu-inĩ tũtigũtigana nakĩo. Tũtikũrutũrũrwo harĩa tũrĩ, tũhandwo harĩa tũtarĩ, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Nĩ ũkwambĩrĩria kũigua maũndũ maingĩ mũno ma gũkũhenereria, nĩ ũkwambĩrĩria kũigua maũndũ maingĩ mũno ma gũgweteta, no nĩ kwĩrwo ũrerwo ehera hau ũrĩ nĩgetha tũhote gũkũnina. Ehera kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩa Theophilus nĩgetha tũhote gũkũharagania. Ũmbũka wehere kĩrĩma-inĩ gĩaku gĩtheru nĩgetha tũhote kũnina kĩrĩa gĩ thĩinĩ waku. Ndũgetĩkĩre gũthikĩrĩria mĩgambo ĩrĩa ũkwambĩrĩria kũigua kuma ũmũthĩ, na ĩrĩa ũiguĩte ũgakararia Ngai witũ arogocwo, na ĩrĩa ũiguĩte ũgakararia Ngai witũ aroneneha, Ngai witũ aroambarara mũno, nĩ tondũ wa meciria maku na ngoro yaku, ona nĩ tondũ wa hekarũ ĩno Ngai akũhete. Mĩige ĩtheru. Nĩ Jehova ndĩgiritĩtie harĩ we, ndikwĩgiritia harĩ andũ aya ahoi mĩhianano, ndikwĩgiritia harĩ andũ aya marenda kũnduta wega-inĩ wa Ngai. Tũtiĩtwarana hamwe na inyuĩ inyuĩ, tũtiĩtwarana hamwe na inyuĩ inyuĩ mũrageta mota manyu ũtukũ, tũtiĩtwarana hamwe na inyuĩ inyuĩ mũhangĩrĩte mota manyu nĩgetha mũndute wega-inĩ wa Ngai. Tũtirĩ ngwatanĩro na inyuĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Wĩhokeku wa Ngai ũrogĩa igũrũ rĩaku, atĩ ũrerwo ũmbũka ta nyoni ũrĩre kĩrĩma gĩaku. Ndũgetĩkĩre kũũrĩra kĩrĩa gĩ gĩaku, ndũgetĩkĩre kweherera kĩrĩa gĩ gĩaku. Na kĩrĩa gĩ gĩaku nĩ kiugo kĩa Ngai, kĩrĩa gĩ gĩaku nĩ ũhonokio, kĩrĩa gĩ gĩaku nĩ hinya wa Ngai, kĩrĩa gĩ gĩaku nĩ ũtheru wa Ngai, kĩrĩa gĩ gĩaku nĩ ũtongorio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai, nĩgetha wonekane mũtĩ-inĩ wa muoyo. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ mũthamaki wa thamaki. Ngoro yaku ririkana nĩ njerekereru na nĩyo ĩhĩtĩirwo. Ririkana meciria maku nĩ merekereru na nĩmo mehĩtĩirwo. Na andũ arĩa mekwamba gũka hakuhĩ nawe nĩ andũ megũka makiugaga Mwathani arogocwo, nĩ andũ megũka makiugaga Jesũ nĩ mũrĩithi, nĩ andũ megũka mehakĩte rangi mĩromo wega mũno wĩcirie nĩ gũthakara, nĩ andũ megũka mehanĩtie ũrĩa mekwĩhania, no ndũkamake, ndũkae kũrutwo harĩa ũrĩ, na ndũkae kwenyenya kĩrĩma-inĩ kĩrĩa ũhandĩtwo, ndũkae kwenyenya kiugo-inĩ kĩrĩa wĩnakĩo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ũguo ndũkae kũgarũrwo meciria. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha, Ngai witũ arotũhotanĩra, Ngai witũ nĩ thengio. Tondũ nĩ watũririkania atĩ andũ arĩa aganu nĩ magetete mota mao, atĩ mĩguĩ yao nĩ hĩndĩ maramĩhangĩra, magaikĩrie arĩa a ngoro njerekereru mamarathe kwĩ nduma. Ngai, ona rĩrĩa kwĩ nduma tũrangagĩre, ona rĩrĩa kwĩ nduma tũikaragie, ona rĩrĩa kwĩ nduma tũrĩithagie, ona rĩrĩa tũtareigua tũheage security yaku, tũtikae kũrathwo nĩ andũ aya aganu ngoro-inĩ citũ kana meciria-inĩ maitũ, tũtikae kũhobanĩrio nĩ ũyũ mwaganu, tũtikae kũhobanĩrio nĩ ndaimono, tũkwĩhie Mwathani. Ithuĩ nĩ twĩharĩrĩirie kwaga kuna maathani maku, tũtikuna maathani maku Ngai, tũteithie tũtikoine maathani maku rĩrĩa kwĩ nduma. Tũhotithie Jesũ kĩgongona kĩa ma, tũiguĩrĩre tha we ũiyũrĩtwo nĩ ũhoti, tondũ nĩ twamenya nĩ twĩhĩtĩirwo nĩ thũ, nĩ twamenya nĩ twĩhĩtĩirwo nĩ andũ arĩa aganu, nĩ hĩndĩ marahangĩra mota mao, na nĩ hĩndĩ mareharĩrĩria kũratha ngoro cia andũ arĩa thingu, na ti-itherũ nĩ kũrĩ ngoro irathĩtwo, nĩ kũrĩ aciari marathĩirwo ciana, magakora ciana ciao irĩ ihingo-inĩ cia arũme kwa arũme, nĩ kũrĩ aciari marathĩirwo ciana, magakora airĩtu ao marĩ ihingo-inĩ cia airĩtu cia atumia gwa atumia, nĩ kũrĩ mĩciĩ ĩrathĩirwo athuri na atumia, athuri magekora maũndũ-inĩ ma ũhoi wa mĩhianano, atumia magekora ũgo-inĩ na ũragũri-inĩ, nĩ tondũ ũrĩa mũũru nĩehĩtĩte, no ta nĩahangĩrĩte na nĩahotete kũgutha ngoro cia athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. No aya maraigua mũgambo waku Ngai, tũhonokie Ngai wakwa, Mwathani wakwa, honokia aya manyitĩtwo mĩgwate nĩ ndaimono, honokia aya manyitĩtwo mĩgwate nĩ caitani, honokia aya marathĩtwo na mĩguĩ ya andũ arĩa aganu, arĩa marĩ nĩmĩ cia kũhenereria andũ, mamaingĩrie waganu-inĩ, mamaingĩrie ũhoi-inĩ wa mĩhianano. Jehova, twĩtigithũkanĩtie nao, nĩ twanarĩanĩra nao tũtekũmenya, nĩ twananyuanĩra nao tũtekũmenya, nĩ twanarutithania wĩra nao tũtekũmenya, nĩ twanekora hatĩka-inĩ ya andũ aya matũthiũrũrũkĩirie Mwathani mĩena yothe na yumaga rũhuho, tũtekũmenya nĩ andũ arĩa aganu, na tũtegũtaũkwo Ngai, tũkamaheaga thiri citũ cia ngoro thĩiniĩ, makamenya ũrĩa megũtũtaha, makamenya ũrĩa mekũratha nyũmba citũ, makamenya ũrĩa mekũratha athuri aitũ, makamenya ũrĩa mekũratha atumia aitũ, makamenya ũrĩa mekũratha anake na airĩtu na ciana nyinyi. Jehova, twanamahe thiri citũ, tũgakorwo maũndũ maitũ nĩ maharagana, tũkeyũragia ũũ nĩ atĩa, tũtekũmenya nĩ tũthiũrũrũkĩirio na nĩ tũrutĩirwo magongona maritũ mũno ma kũharagania kĩrĩa kĩrĩ thĩiniĩ witũ, tũtegũtaũkwo nĩ tũrutĩirwo magongona ma kũiywo maiyo nĩ ndaimono, tũtegũtaũkwo nĩ tũrutĩirwo magongona na mĩguĩ nĩ mĩhangĩre nĩgetha matũrathe rĩrĩa kwĩ nduma. Twahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe, twahoya roho wa ũũgĩ Ngai wa igũrũ, twahoya roho wa ũmenyo na roho wa ũtaũku, wĩrĩithagie ngoro cia andũ aku, wĩrĩithagie meciria ma andũ aku, rĩithia meciria maitũ Ngai witũ, rĩithia meciria maitũ mũrĩithi mwega, rĩithia ngoro citũ we mwene ũhoti, we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga, we ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Nĩ ndakwambararia mũno, nĩ ndakũnenehia mũno, nĩ ndakũgoca mũno, ũguũrĩtie ũndũ ũyũ Mwathani, no kũiga magongona maingĩ marutĩirwo ndini-inĩ, nĩkĩo mĩciĩ ĩraharaganĩra ndini-inĩ, nĩkĩo waganu ũrongerereka ndini-inĩ. Jehova Ngai mũthamaki wa thamaki, we ũthamakagĩra ngoro na meciria, thamakĩra meciria maitũ, thamakĩra ngoro citũ, thamakĩra mĩĩrĩ ĩno itũ. Ti-itherũ mota nĩ magetetwo, ti-itherũ mĩguĩ nĩ mĩgete, nĩ yetereire kũgĩe nduma nĩgetha ĩtũrathe. Tũthere Mwathani kũrĩ nduma ĩno, Tũthere kũrĩ andũ aya aganu, tũthere kũrĩ andũ aya eki ũũru, nĩ tondũ nĩ ũhotanaga Ngai. Tũthere nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku, tũthere nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti, tũthere nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Tũiguĩre tha Jesũ kĩgongona kĩa ma, tũiguĩre tha we mwene thayũ, tũiguĩre tha we mwene riri, tũiguĩre tha we mwene ũhotani. Nĩ twĩtĩirwo nĩ thũ, no kwĩra roho-inĩ waku mũtheru ũyũ ũtatũhithaga ndundu, nĩ twakwambararia mũno, tondũ nĩ twaigua, nĩ tuona, nĩ twanyita. Ngai arahũra meciria maitũ. Tũhe hinya wa kũhoya, tũhe hinya wa gũthoma kiugo gĩaku, nĩgetha tũtorie mũcukani. Wewe Ngai ũtacenjagia, na we Ngai ũtagarũrũkaga. Tweiga moko-inĩ maku Jesũ kĩgongona gĩtheru, tweiga harĩ we mũrĩithi mwega, tũgĩkũra tũtongorie maũndũ-inĩ mothe, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo mũthamaki wa thamaki. Twahoya, twetĩkia, ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega ariũ na aarĩ ithe witũ, na Ngai witũ amũhotanĩre maũndũ-inĩ mothe. Na nĩ wega tũtaũkwo na tũmenye atĩ ndaimono nĩ ciĩhĩtĩte na nĩ marĩ na mĩbango ĩrĩa mabangĩte. Na nĩ ngocaga Ngai ũrĩa ũguũragia maũndũ marĩa marĩ hitho-inĩ, tondũ amaguũragia tondũ nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Twĩ thĩinĩ wa Thaburi 11, na twĩ thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma rũcinĩ, o tũkĩririkanaga nĩ tũrĩ na mahoya mũthenya wa Friday. Friday ĩno yũkĩte no rũciũ, kũrĩa kanitha-inĩ witũ wa Kawangware, na nĩ tũgagĩkorwo tũkĩnyitanĩra hamwe nawe. Na tondũ nĩ twakinya nuthu mwaka-rĩ, nĩ njũĩ Ngai nĩ egũtũtoranĩria. Nĩ kũrĩ andũ mambĩrĩirie mwaka ũyũ na maũndũ moru mũno, na maũndũ maritũ mũno, no Ngai nĩ egũthiĩ atũhotanĩire. Ngai amũrathime. Twĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Thaburi 11, na nĩ twathoma kamũraini ka mbere na ga kerĩ, na nĩ twataũkwo ũrĩa Caitani abangĩte, na nĩwe abangĩire. Abangĩire mwana ũcio waku ũraharĩrĩria athiĩ thukuru. Caitani abangĩire mũirĩtu ũcio waku, abangĩire mwanake ũcio waku. Caitani ona abangĩire nginya mũthuri ũcio waku. Caitani abangĩire mũtumia ũcio waku. Na Caitani eguoya ndarenda gũka mũthenya, arenda gũka rĩrĩa kũrĩ nduma ũtekũmuona, na arenda gũtigĩrĩra nĩ agutha kĩrĩa ũnyitĩte na moko maku, tondũ nĩ kũgutha aguthaga, nĩ kũiyaiyaga. Ũguo nĩ ihinda rĩaku waheo nĩ Mwathani, ũrũgame mwanya-inĩ ithenya-inĩ rĩaku, na igũrũ rĩa kĩrĩa ũrathimĩtwo nakĩo nĩ Ngai. Akorwo nĩ mũthuri, akorwo nĩ ciana, regana na ngerenwa ĩyo kũnyarirwo nĩ ndaimono. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, tondũ andũ arĩa aganu nĩ matũmĩtwo matũũra-inĩ, nĩ matũmĩtwo makanitha-inĩ, nĩ matũmĩtwo mawabici, na magagũtaũkwo na magakũmenya mũno. Ũguo nĩ moĩ mĩtego ĩrĩa mangĩkũigĩra, nĩ moĩ kĩrĩa mangĩkũratha nakĩo. No tondũ kwĩ Ngai ũhonokanagia, Ngai witũ arohonokia. Ta rĩu mũtego wakwa ndingĩigĩrwo mũnyui wa njohi, tondũ tũtirĩkĩona na irabu-inĩ. Mũtego waku ũkũigĩrwo mũndũ ũrĩa wĩ hakuhĩ mũno nawe. Ona ni wakwa ngũigĩrwo mũndũ ũrĩa wĩ hakuhĩ mũno nani. No tondũ Caitani eguoya nĩkĩo arabanga gũka ũtukũ. Bwana asifiwe sana. Na ngwĩciria nĩ twataũkwo nĩ ndũmĩrĩri ĩyo ya Ngai. Ndũmĩrĩri cia Ngai itikoragwo na maũndũ maingĩ, nĩ mũndũ wa kũigua akamĩigua akamĩnyita na akamĩrũmia. Atĩ nĩ kũrĩ magongona marutĩtwo, ndĩrenda gũtarĩria hanini njeherete ho, igũrũ rĩa anake aitũ, igũrũ rĩa airĩtu aitũ, na marutĩtwo marĩ magongona maritũ mũno, na gũkehĩtwo na gũkeranwo. Andũ aya tũtikũreka mahikanie tondũ tũramenda mwena ũyũ ũngĩ wa ihiko cia arũme kwa arũme. Andũ aya tũtikũreka mahike tondũ tũramenda mwena ũyũ ũngĩ wa ihiko cia atumia gwa atumia. Andũ athuri aya tũtikwenda matuĩke athĩnjĩri Ngai wa Isiraeli, tũkũmatua athĩnjĩri Ngai cia ndaimono, Ngai cia Baali. Nĩkĩo ũrona ũhoi wa ndaimono warahũkĩte ũguo mwena-inĩ wa arũme, okorwo ndũrĩ ũramenya. Sana sana rũrĩrĩ-inĩ rwitũ rwa Gĩkũyũ, arũme nĩo mararahũra ngomi, nĩo mararahũra maroho marĩa makuire, tondũ ũhoi wa mĩhianano ũcoketio gatagatĩ-inĩ ka arũme, moko-inĩ ma arũme, nĩgetha matigatuĩke athĩnjĩri Ngai Ngai ũrĩa we, no matuĩke athĩnjĩri a Ngai cia mĩhianano. Maũndũ mothe makagarũranio. Reke ngwĩre, okorwo kũrĩ andũ mahoete ndaimono nĩ arũme, okorwo marĩ kũrĩ andũ me ikundi-inĩ cia ũhoi wa mĩhianano nĩ athuri, nĩ ithuĩ athuri. Bwana asifiwe sana. No ngagoca Ngai wa igũrũ tondũ ũthĩnjĩri waninwo thĩinĩ wa mĩciĩ werekeire kũninwo nginya thĩinĩ wa makanitha, na tondũ nĩ thũ ciĩhĩtĩte na nĩ andũ arĩa aganu mehĩtĩte na makageta mota mao, na mota mao marĩa magetete nĩ mota ma rũrĩmĩ. No konithio wĩ mũndũrũme we ndũrĩ mũtumia ũthiage kanitha, no nĩ marenda ũthiĩ kanitha yao, na kanitha yao kũheo rũhĩa na kĩbũyũ kĩa rita 5 kĩa mũratina. Ngai arotũiguĩrĩra tha, tũmenye nĩ thũ ĩgetete mota. Mwathani arogocwo. Andũ arĩa aganu nĩ magetete mota mao na marenda kũrathũkia ũthuri maũnine, marenda kũratha ũtumia maũnine, ũcamba wa anake maũnine, gĩkeno kĩa ũirĩtu makĩnine. Bwana asifiwe sana. Ndĩrerire andũ angĩ handũ hangĩ, rĩrĩ ti ihinda rĩothe rĩa gwĩtĩrwo maruga ũgathiĩ ũtekũmenya mbũri irathĩnjwo ciake. Andũ nĩ mekũrĩithio nyama cia ngoma irongoreirio ngoma. Andũ nĩ mekũrongorerio maruga ma Caitani. Andũ nĩ megwĩtĩrwo ikeno cia Caitani, tondũ andũ arĩa aganu nĩ macokanagĩrĩra raithi na magacokanĩrĩria mbeca cia kũrĩa na kũnyua nĩ tondũ wa waganu wao, tondũ matiaganaga nĩ kũhũta, maganaga nĩ kũhũna. Nĩ wega ndungata na ngombo ya wĩra wa Ngai wĩmenye na wĩtaũkwo, na ũmenye we nĩ umĩte rebo-inĩ ya gũthiĩ ũkĩrĩarĩaga barabara o kũrĩa wakinyĩrĩra, nĩ umĩte rebo-inĩ ya gwĩtagĩrwo maruga ũgathiĩ marĩa makinyĩrĩra, nĩ umĩte rebo-inĩ ya kwarĩrwo metha ũtoĩ gĩtũmi kĩayo nĩkĩ. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha mũno. Bwana asifiwe sana. Ngoro yaku nĩ yonekanĩte nĩ njerekeru na nĩ kuonekete kwĩna kĩndũ gĩa ũthingu thĩinĩ waku, kwĩna mbeũ ya ũthingu thĩinĩ waku, na nĩyo ĩrenda kũharaganio. Nĩ kuonekete kwĩna kĩheo gĩa ũtungata thĩinĩ waku, na nĩkĩo andũ arĩa aganu marahangĩra mũguĩ nĩ tondũ waku. Ngai arokũhitha, Ngai arohitha, na Ngai arotũteithia mũno. Rekei tũtige kũhunjĩria andũ ihunjio iria mamenyerete tũrĩ arĩithi. Rekei tũhunjĩrie andũ ihunjio cia Roho Mũtheru, cia mahinda marĩa tũrĩ, matukũ marĩa tũrĩ. Tũtige kwĩra andũ gwĩ thayũ gũtarĩ thayũ. Tũtige kwĩra andũ nĩ mũkũrathimwo nĩ Ngai na Jehova nĩ arĩũkaga kũmũrora, no tũkaga kũmonia atĩ ndaimono nacio ciĩ wĩra-inĩ. Bwana asifiwe sana. Mũrangĩri angĩkona ũru werekeire itũra, mũrĩithi angĩkona ũru werekeire itũra, age kwanĩrĩra ũru ũcio, ũru ũcio ũngĩgakorerera ng'ondu, thakame ĩitĩke, thakame ĩyo ĩgacokerera mũrĩithi ũcio. Nĩ ihinda rĩa kũhuha coro na tuhuhe kona inya ciothe cia thĩ, twĩre andũ Caitani nĩ ehĩtĩte. No ithuĩ tũrahunjia ũhoro wa ũhonokio, tũrahunjia ũhoro wa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, tũrahunjia ũhoro wa ũthamaki wa Ngai witũ. Ona thũ yehĩta nĩ thĩna wayo, tondũ ithuĩ nĩ tũiguĩte mũgambo na tũkaũtaũkwo, na Ngai agatũhe roho wa ũũgĩ na roho wa ũtaũku wa kiugo gĩake, tũgakũrana mahinda na mathaa, na tũgakũrana matukũ marĩa tũrĩ nĩ matukũ ma ũgwati. Mwathani arogocwo mũno. Ndahitha ũtũũro witũ thakame-inĩ ya Jesu Kristo, miumagarĩre-inĩ itũ na mĩhũndũkĩre-inĩ itũ twamĩhitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo, mawĩra-inĩ marĩa tũraruta twehitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo. Atumia, athuri, anake na airĩtu na ciana nyinyi ndamahitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo, tondũ nĩ kũrĩ magũithĩirio biacara ciao nĩ thũ, maingĩrĩtio hoi-inĩ wa mĩhianano. Nĩ kũrĩ mahurunjĩirwo mĩciĩ yao nĩ thũ, tondũ matiataũkirwo rĩrĩa mĩguĩ yahangĩrirwo, tondũ matiataũkirwo mota nĩ magetetwo nĩgetha marathwo, tondũ ũrarũthĩrĩria ũguo ĩkona kĩrathimo kĩa Ngai, ĩkerirĩria nduka ĩyo yaku ũrĩa ĩngĩmĩgũithia na ũrĩa ĩngĩmĩnina. Mwathani arogocwo mũno. Aingĩ mawĩra mao nĩ maharaganie nĩ ũhoi wa mĩhianano, tondũ moirwo meciria magĩtigithio kũgĩra indo kũrĩa magĩraga, moirwo meciria magĩtigithio kũruta biacara iria marutaga, matũre na tũnya twa njohi na mũndũ mũgo. Arũme makĩohwo meciria makĩremwo nĩ kumagara. Ngai ũyũ ũiguaga tha tũiguĩrĩre tha ariũ na arĩ ithe witũ. Ngai ũyũ wohoranaga, Ngai wa Isiraeli atuohore, nĩ tondũ kwĩna Ngai wa ihinda rĩngĩ. Bwana asifiwe sana. Mĩguĩ yao nĩ hĩndĩ maramĩhangĩra nĩ tondũ wa ũtũũro waku. Onawe nĩ maragũcorera, ona niĩ nĩ maranjorera, no Ngai tũtigithũkanie na andũ aya aganu, aya mataratwendera maũndũ mega, aya mataratwendera biacara njega, aya mataratwendera mawĩra mega. Biacara nyingĩ irũgamĩtio igongona-inĩ cia tatha wa mbũri, biacara nyingĩ irũgamĩtio igongona-inĩ cia thakame cia mbũri, biacara nyingĩ irũgamĩtio igongona-inĩ cia ũhoi wa mĩhianano. Ona angĩ maranjĩrorera thĩinĩ wa Nairobi thĩinĩ, mĩkawa ĩyo mũrarĩa na mũranyua mĩingĩ yayo ĩrũgamĩtio ũhoi-inĩ wa mĩhianano. Matuka-inĩ macio mũrendia indo cia thitima, mũrendia irio cia kũrĩa na mũgeka maũndũ marĩa mũreka, ihandĩtwo ũhoi-inĩ wa mĩhianano. No nĩ kũrĩ Ngai ũteithagia andũ ake, nĩ kũrĩ Ngai ũtũheaga ũgĩ na ũmenyo. Biacara nyingĩ na makambuni manene mahandĩtwo ũhoi-inĩ wa mĩhianano. Ona arĩa matwandĩkĩte na arĩa mamwandĩkĩte ũririkanie aingĩ ao nĩ ahoi mĩhianano. No kwĩ Ngai ũtegũcenjia na ũtekũgarũrũka. Ririkana Moridekai akũrĩire kĩhingo-inĩ maitho-inĩ ma Hamani ona arĩ mũragani. No Ngai ndagire kũhonokia Moridekai, Ngai ndagire kũhonokia mũrũ ithe witũ Moridekai ona Hamani arĩ mũruti wa magongona ma ũragani. Ũguo Ngai nĩ egũkũhonokia moko-inĩ ma thũ ona ũrũngiĩ kĩhingo-inĩ gĩacio, ona ũikarĩte wabici-inĩ ciao, ona arĩa marakũrĩha mũcara, tondũ na Hamani kũringana na rebo yake nĩwe wacainaga mũcara wa Moridekai. Ngatĩĩa Ngai ũrĩa wonaga hitho-inĩ, na ngatĩĩa Ngai ũrĩa ũrathimaga andũ ake, na ngatĩĩa Ngai ũrĩa ũtũmaga tũtaũkwo atĩ nĩ mĩguĩ ĩrahangĩrwo nĩgetha tũteng'eranio na ithuĩ mũthenya na ũtukũ. Ngatĩĩa Ngai ũyũ ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga, ngamenya wĩhokeku wake nĩ wa gũtũũra tene na tene, ngamenya ũhotani wake nĩ wa gũtũũra tene na tene, ngamenya kiugo kĩa Ngai witũ gĩtiĩcenjia ona kana kĩgarũrũke. Menya tũthiũrũrũkĩirio-inĩ andũ aganu, twĩ gatagatĩ-inĩ ka andũ aganu, na nĩo tũrangĩraga makiuma na makĩingĩra. No Ngai nĩ egũkũhonokia, Ngai nĩ ekũhonokia, Ngai nĩ egũkũhotanĩra, Ngai nĩ ekũhotanĩra. Mwathani arogocwo. Maandĩko makoiga thĩinĩ wa kamũraini ga gatatũ, gĩtina kĩa nyũmba gĩgĩtharagio rĩ, gĩtina kĩa nyũmba gĩgĩtharagio rĩ. Bwana asifiwe sana. Arĩa athingu mekwĩhotera kĩ? Mwathani arogocwo. Arĩa athingu mekwĩhotera kĩ? Haleluya. Ti ithuĩ tũkwĩhotera, no Ngai ũrĩa wonaga hitho-inĩ, Ngai ũrĩa ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga, ũcio nĩwe ũgũtũma tũhotane, ũcio nĩwe ũgũtũma tũtoranie, tondũ nĩ Ngai. Nĩwe ũgũtũma hinya wake wonekane, akĩgocithio thingu wake. Mwathani arogocwo. Kamũraini ga kana gakoiga atĩrĩrĩ, Jehova arĩ o kuo, na haha nĩ harĩa mugaga Jehova arĩ o gĩtĩ-inĩ. Maũndũ macio mothe mwaragia tarĩ itherũ makoragwo marĩ maandĩko-inĩ. A Jehova rĩ arĩ o gĩtĩ-inĩ na no mũthamaki. Ririkana nĩ mũgambo wa Ngai, nĩ arĩ tũtathomaga maandĩko tũmenye kiugo kĩu gĩkũ. Jehova arĩ o kũu thĩinĩ wa hekarũ yake theru. Jehova rĩ gĩtĩ gĩake kĩa ũthamaki kĩrĩ o igũrũ. Ĩ Jehova arĩ o gĩtĩ-inĩ, nĩguo andũ aingĩ anyu moigaga. Jehova no aikarĩire gĩtĩ gĩake gĩa ũtheru. Jehova no aikarĩire gĩtĩ gĩake gĩa ũthingu. Ũyũ Ngai nĩ mũhotani, no ahotanĩte. Jesu no arathamaka. Githĩ toguo tũrutanagĩra ũira tũkoiga Jesu no arathamaka. Jehova arĩ o gĩtĩ-inĩ, Ngai witũ arĩ o gĩtĩ-inĩ. Bwana asifiwe sana. Ona twageterwo mota, ona twahangĩrĩrwo mota na makagetwo maroretio na kũrĩ ithuĩ, Jehova arĩ o gĩtĩ-inĩ. Bwana asifiwe sana. Gĩtĩ gĩake kĩa ũthamaki kĩrĩ o igũrũ. Maitho make nĩ macũthagĩrĩria ciana cia kĩrĩndĩ. Ugai ameni. Imone ciake nĩ ciĩroragia, nĩ iciroraga, nĩ iciroragia. Bwana asifiwe sana. Imone cia Ngai nĩ itũroraga. Mwathani arogocwo. Ũguo ndũkaigue wĩna thĩna nĩ andũ aya marahangĩra mota mao. Ndũkaigue wĩna thĩna nĩ thũ ici iragũtaima rĩrĩa ũkomete. Ngai okaga mũthenya na agoka ũtukũ tondũ ndaretigĩra. Nĩoĩ kĩhumo kĩa nduma na nĩoĩ kĩhumo gĩa ũtheri. Nĩwe wombire nduma na nĩwe wombire ũtheri. Caitani no age kũmuona agĩũka kũrĩ we nduma-inĩ, no Ngai nĩ amuonaga. Maitho maku no maremwo nĩ gũtuĩkania nduma-inĩ, no ma Ngai witũ nĩ matuĩkanagia. Bwana asifiwe sana. Maitho maku no mage kuona wega nduma, no wakirie tawa to twakĩtie, no Ngai ona tũhoretie matawa akoragwo arĩ o Ngai. Ngai rĩrĩa kwĩ nduma akoragwo arĩ o gĩtĩ-inĩ. Ngai rĩrĩa kũrĩ ũtheri akoragwo arĩ o gĩtĩ-inĩ. Ngai ũyũ nĩ Ngai mwĩhokeku, Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga. Imone ciake cikaraga ikũrũthĩrĩirie, maitho ma Ngai maikaraga makũrũthĩrĩirie. Wega wa Ngai ũtwaranage hamwe nawe mũthenya na ũtukũ. Hitho ciothe cia igũrũ Ngai ũyũ arotũguũragĩria. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, Ngai witũ nĩ mũigua tha. Bwana asifiwe sana. Gĩtina kĩa nyũmba gĩgĩtharagio rĩ, arĩa athingu mekwĩhotera atĩa? Mekwĩhotera kĩ? Gĩtharagio ũtukũ. Bwana asifiwe sana. Rĩrĩa wakoma werigwo, arahũka mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, ũmenye Ngai ndagũtiganĩirie. Na nginya rĩrĩa wĩ toro, ritho rĩa Ngai no rĩracũga, no rĩrakũrora. Nĩ thengio Mwathani nĩ kũnjĩkĩra hinya, tondũ nyuma na kĩeha nĩ kũrigwo atĩrĩrĩ, tondũ mĩguĩ ĩno nĩ hĩndĩ ĩrahangĩrwo rĩ, tondũ marenda gũikĩria mĩguĩ ĩno ngoro iria njerekereru rĩ, na marenda kũndatha rĩrĩa kwĩ nduma rĩ, marenda kũnjia maitho rĩrĩa kwĩ nduma rĩ, ngũrangĩrwo nũ rĩrĩa ndĩ toro? Ritho rĩa Ngai rĩtikomaga, na nĩwe rĩrũthĩrĩirie mũndũ ũyũ mũthingu, ũguo ndũkae gwĩtigĩra. Nĩwe rĩrũthĩrĩirie mũndũ ũyũ wĩtĩtwo nĩ Ngai, ndũkae kũrwo nĩ hinya. Nĩwe rĩrũthĩrĩirie mũndũ ũyũ mwamũre, na we ũroiga Jesu nĩ Mwathani. Ritho rĩa Ngai no kũrĩceria rarĩceria. No ririkana metha-inĩ ikarĩte na andũ aganu, Ngai nĩ araroria ritho rĩaku hau nĩgetha akũgitĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Bwana asifiwe sana. Mwathani aroneneha mũno. Ngai ndekuma thĩinĩ wa hekarũ-inĩ ĩno yakwa, ndekuma thĩinĩ wa hekarũ-inĩ ĩno yake, ndekuma thĩinĩ wa hekarũ-inĩ iria tũthiaga. Ngai ndekuma thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩake, tondũ nĩ Ngai. Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie arĩ ũthamaki-inĩ wake kũrĩa igũrũ. Bwana asifiwe sana. Gĩtĩ gĩake gĩa ũthamaki kĩrĩ kũrĩa matu-inĩ, kũrĩa kuonirwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Danieli. Gĩtĩ gĩake kĩa hinya kĩrĩ kũrĩa ũthamaki-inĩ wa ũthamaki, kũrĩa mwene riri atũraga, kũrĩa mwene thayũ atũraga. Gĩtĩ kĩu kĩ hinya na nĩ gĩtheru na nĩ kĩrũmu. Bwana asifiwe sana. Na gĩtĩ gĩkĩ gĩa ũthamaki wa Ngai, kũu nĩkuo tũtarendwo tũkinye, kũu nĩkuo tũtarendwo tũkuhĩrĩrie nĩ Caitani. Nĩkĩo arageria gũthoronja meciria maitũ nĩgetha tũingĩre mawaganu-inĩ tũriganĩrwo nĩ Ngai, nĩgetha tũingĩre waganu-inĩ tũriganĩrwo nĩ ũrĩa ũrĩ hinya. No Ngai witũ nĩ atũteithie na atũtoranĩrie. Gĩtina kĩa ũhonokio waku, Caitani nĩ arona tangĩhota gũkĩenyenyia, Caitani nĩ arona tangĩhota gũgĩtharia, no we ndwĩtharĩrio gĩtina kĩa ũhonokio waku, ndwĩthamio gĩtina-inĩ kĩa ũhonokio waku, tondũ gĩtina gĩaku kĩa ũhonokio waku kĩhandĩtwo kiugo-inĩ kĩa Ngai, kĩhandĩtwo mahoya-inĩ, kĩhandĩtwo wĩhokeku-inĩ, na nĩ ũhandĩtwo gĩtina-inĩ kĩega. Ndũkae gũcenjio meciria nĩ mũndũ, ndũkae kũgarũrwo ngoro ĩno yaku nĩ mũndũ, ũtige gwĩka ũrĩa ũrekaga wega, tondũ nĩ ũtogetetwo. Mwathani arogocwo mũno. Bwana asifiwe sana. Jehova rĩ, gĩtĩ gĩake kĩa ũthamaki kĩrĩ o igũrũ. Ithe tiguo tugaga. Nĩ mbara ciaingĩha mũno ĩ, Jehova arĩ o gĩtĩ-inĩ. Nĩ ruo rwaingĩha mũno ĩ, gĩtĩ gĩake gĩa ũthamaki kĩrĩ o igũrũ. Bwana asifiwe sana. Nĩ ruo rwaneneha mũno, Jesu no mũthamaki. Nĩ gũtumanĩrwo watumanĩrwo nĩ njĩra, Jesu arĩ o gĩtĩ-inĩ. Nĩ gũthiũrũrũkĩrio wathiũrũrũkĩrio nĩ maũndũ na thũ, gĩtĩ kĩa Ngai rĩ no kĩrũmu. Bwana asifiwe sana. Na nĩ kĩrũmu kũrĩ irĩma ciothe. Haleluya. Ngai ũyũ nĩ mwĩhokeku. Jehova rĩ arĩ o thĩinĩ wa hekarũ-inĩ ĩno yake, tondũ hekarũ-inĩ ĩno ya Ngai rĩ ĩna maathani 10 make. Ndĩroina maathani 10 ma Ngai. Hekarũ-inĩ ĩno ya Ngai rĩ ndĩraingĩra waganu-inĩ, ndĩraingĩra maruga-inĩ marĩa matagĩrĩire, ndĩraingĩra njukũ-inĩ, ndĩraingĩra rũmena-inĩ, ndĩraingĩra rũthũro-inĩ. Hekarũ-inĩ ĩno ya Ngai, Ngai arĩ o hamwe nani, na hekarũ ĩno nĩ theru. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ amũrathime mũno. Kiugo kĩroiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa kamũraini ga gatano, na nĩ kũrĩkia tũrarĩkia. Jehova nĩ atigaga aroria ũrĩa mũthingu, no ũrĩa mwaganu o ũrĩa mwendi ũtoi ngoro yake ĩkamũthũra. Ũrĩa mwaganu ũrĩa mũtoi, githĩ ndũmenyaga nĩ kũrĩ andũ atoi, imũndũ itoi itarĩ ũndũ itangĩka. Ithũirwo nĩ Jehova imũndũ icio. Na ici mũndũ ũmenye nĩ a Baranaba, na nĩ tao maiyũrĩte thĩ yothe. Andũ maroraga ciana mabũrũri ma nanja matekũmaka tondũ nĩ gĩtoi. Andũ maragera ngero matekũmaka tondũ nĩ gĩtoi, kĩmũndũ kĩu nĩ gĩtoi. Ona wakĩrora ũguo kĩhana gĩtore, kĩhana gĩtore gĩtoi. Jehova nĩ agĩthũire gĩtore gĩkĩ gĩtoi, na nĩ kĩa ngoma, nĩ gĩa Caitani. Mwathani arogocwo. Baranaba nĩ kĩmũndũ kĩhana ũguo, kĩmũndũ gĩtoi, na nĩkĩo thĩ yoigire yohorerwo Baranaba. Kĩmũndũ kĩarĩ kĩa ngurubu-inĩ iria itarĩ njĩtĩkĩrie nĩ thirikari nginya na ũmũthĩ. Kĩmũndũ gĩtoi kĩhana ũguo. Ngwĩciria nĩwona kĩmũndũ gĩtoi gĩtore, githĩ ndwakĩona? Ithuĩ ndũmona kĩmũndũ kĩu mũriganagia nakĩo, gĩkĩ nĩ kĩmũndũ gĩtoi gĩtore, gĩkĩ ona no gĩkũrathe, gũtirĩ ũndũ gĩtangĩka. Gĩkĩ nĩkĩo kĩroraga ciana. Na rĩu nĩ kwambĩrĩirie ubaguzi wa rangi thĩ yothe. Mwathani arogocwo. Nĩ tũgũtuĩria maandĩko thĩinĩ wa ibuku rĩa Zakaria tũigue atĩa. Ĩĩ, kĩmũndũ kĩũru. Imũndũ ici itoi, atĩ ngoro ya Jehova nĩ ithũire imũndũ ici. Kĩmũndũ gĩtamakaga, kĩmũndũ gĩkanagia maũndũ o ũguo. Ngwĩciria nĩ wagĩtaũkwo kĩmũndũ kĩu kĩmaramari. Jesu araneneha. Jehova atigaga kũrora na agatiga kũrathima na agatiga kũhitha, tondũ ngoro ya Jehova ĩ harĩ we mũndũ ũrĩa mũthingu. Atĩ Jehova nĩ atigaga aroria ũrĩa mũthingu. Jehova ndũkoime haha ũtatũrorete na ũthiũ waku na maitho maku, ũtatũhũgũrĩirie ũthiũ waku, ũtuone ũtige watũroria, no tũgitĩre nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Atĩ no ũrĩa mwaganu ũrĩa mwendi ũtoi ngoro yake ĩkamũthũra. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Ta thikĩrĩria kamũraini ga gatandatũ. Acio aganu rĩ, arĩmoiragĩria mĩtego o ta mbura. Acio aganu nĩ ciugo nditũ mũno ciĩ thĩinĩ wa Thaburi 11. Arĩmoiragĩria mĩtego o ta mbura. Mwaki na ũbiriti ona rũhuho rũrĩa rũcinanaga nĩcio igatuĩka rita rĩa gĩkombe kĩao. Nĩkĩo kuona itore ici ciakinya kwa mũndũ ũgwĩtwo Loti, kĩmũndũ gĩtore kĩraita rũta nĩ mũndũrũme mwenzake. Jehova akĩharũkia mwaki na ũbiriti, mwaki rita ũkĩihũra kuo. Ũguo nowe Ngai ũyũ nowe wĩkuo na nowe ũkũruta wĩra ũcio tondũ nĩ Ngai. Ngai nĩ arakarĩtio nĩ ihiko cia arũme kwa arũme. Na kũrĩ mĩrimũ ĩrĩa mũkũhũrwo nayo, kũrĩ maruo marĩa mũkũhũrwo nayo, mwaki na ũbiriti nĩ ũkũrekererio nĩ Jehova. Ruo nĩ rũkũrekererio thĩinĩ wa mĩĩrĩ-inĩ ĩno kũrĩ andũ arĩa aganu. Na ũigue na ũnyite. Mathĩna na moritũ nĩ mekũrekererio thĩinĩ wa mĩĩrĩ-inĩ ĩno kũrĩ itore ici, kũrĩ imondo ici itoi cikararagia uge wa Ngai, cikararagia uge wa Jehova. Na inyuĩ mũtendaga kwĩrwo nĩ ũrĩa mũĩ, iguai mũgambo wa Jehova, thĩ ĩno ya Ngai mũigue. Atĩ acio aganu rĩ, arĩmoiragĩria mĩtego o ta mbura. Ndũgwĩtiria mũtego wa Ngai, ndũgwĩtiria mũtego wa Ngai. Wakorwo wĩ mwaganu ndũgwĩtiria mũtego wa Ngai. Nĩ kurĩrio kurĩrio mũtego ta mbura. Ũgĩthiĩ kwĩ manzako kũmũrora mũteithani ũgakora nake nĩwe warwarire, nĩwe wonjire kũgũrũ kũmwe mbere, ũcio ũngĩ nake onjire guoko, mũtirateithania tondũ nĩ ruo rũkurio ta mbura. Na nĩ matukũ manyinyi mũno matigarĩte mwaki ũyũ ure wa ruo wa mĩrimũ wa mathĩna, mwaki ũtekũhoreka nginya nĩ maprofesa marĩa mathondekaga ndawa, tondũ nĩ wa marakara ma Ngai. Bwana asifiwe sana. Mwaki ũtekũhoreka nginya nĩ andũ arĩa mathugundaga ndawa cia kũriũkia andũ, ũyũ matiĩhota nĩ tondũ nĩ marakara ma Ngai. Ariũ na arĩ ithe witũ, Jehova Ngai nĩ mũrakaru nĩ tondũ wa waganu wakwa na waganu waku. Bwana asifiwe sana. Aciaganu rĩ, arĩmoiragĩria mĩtego o ta mbura, mwaki na ũbiriti o na rũhuho rũrĩa rũcinanaga, nĩcio igũtuĩka rita rĩa gĩkombe kĩao. Gĩkĩ gĩkombe nĩ mũkũnyuĩra, no mwethera mũrĩre marakara ma Ngai witũ. Ruo rũrũ nĩ rũkũmũthengera. Twethera tũrĩre marakara ma Ngai, ruo rũrũ nĩ rũgũtũthengera. Nĩ kũrĩ na mbara ĩrĩa Jehova ekũrekereria thĩ, na ũguo nĩguo igĩte. Na mbara ĩno nĩ ĩgũkorwo ĩ nditũ mũno tondũ ĩgũkorwo yerekeire kũrĩ ahoi mĩhianano na andũ arĩa aganu, nĩgetha Ngai egocithie thĩ na kũmenyeke Ngai ũrĩa tũraria ũhoro wake nĩ Ngai. Kũrĩ ũrĩa ekũruta wĩra na Ngai ũrute. Moko makwa matikũnyitĩrĩra andũ arĩa aganu hĩndĩ ĩngĩ. Mwathani arogocwo. Matikũnyitĩrĩra ahoi mĩhianano hĩndĩ ĩngĩ, matikũnyitĩrĩra arĩa marĩ ihiko-inĩ cia arũme hĩndĩ ĩngĩ, na ihiko-inĩ cia atumia gwa atumia hĩndĩ ĩngĩ. Ona ithuĩ tũrĩ airu ngoro nĩ maũndũ maya Mwathani magũgũcambithia, no tondũ wĩ hinya, arĩa mekũigua na merire na mahonoke na moimbũre na moige Jesu nĩ Mwathani, nĩ njũĩ nĩ ũrĩ tha kũringana na kiugo gĩaku thĩinĩ wa ibuku rĩa Isaia. Tena harĩa mehia maitũ matunĩhĩte magatuĩka ta mĩri ya magakarakũ, nĩ ũkũmatheria matuĩke o ta guoya wa ng'ondu. Tareke tũthome kamũra-inĩ ka 7. Nĩ gũkorwo Jehova nĩ mũthingu, maũndũ ma ũthingu nomo endete, na andũ arĩa arũngĩrĩru nĩo marĩonaga ũthiũ wake. Ithuothe tũtikiuge amen. Nĩ gũkorwo Jehova nĩ mũthingu, ũthiũ ũkiugaga ũguo, tumĩre tũkiugaga ũguo. Nĩ gũkorwo Jehova nĩ mũthingu, maũndũ ma ũthingu no mwendete, na andũ arĩa arũngĩrĩru nĩo marĩonaga ũthiũ wake. Arĩa honoku na arĩa mendete ũhoro wa ũthingu, gai amen, tondũ maũndũ maya nĩmo mendetwo nĩ Ngai witũ. Ameni nene na uge Jesu nĩ Mwathani. Bwana asifiwe sana. Wĩ hau na no wende kũnengera na mũtũrĩre waku kũrĩ Mwathani, uga thutha wakwa, Jehova Ngai wĩ ũhonokanagia, honokia, nĩ ndatua matua mega na marũmu makumbũra na kuga Jesu nĩ Mwathani. Andĩka rĩtwa rĩakwa ibuku-inĩ rĩa kĩririkano na ũkahe muoyo wa tene na tene. Nĩngũkumbũra gũkũ thĩ nawe ũkanyumbũra igũrũ. Ndanengera na athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi aya metĩkĩra kumbũra na kũhonoka na kuga Jesu nĩ mwathani. Ndamahitha guoko-inĩ gwaku, marĩithiage we Ngai na ũmamenyerere. Mahonokie nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti, mahonokie nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Andĩka marĩtwa mao ibuku-inĩ rĩa kĩririkano. Ndamathĩrĩria Roho Mũtheru wa Ngai nĩgetha marute na mathomithie maũndũ maya me thĩiniĩ mũno, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nao mathiĩ makĩinaga rwĩmbo rũrũ kamũra-inĩ ka mũgwanja, nĩ gũkorwo Jehova nĩ mũthingu, maũndũ ma ũthingu no mwendete, andũ arĩa arũngĩrĩru nĩo marĩonaga ũthiũ wake. Tũrotuĩka andũ arũngĩrĩru nĩgetha tuonage ũthiũ wa Jehova. Tũrotuĩka andũ enyihia nĩgetha tuonage ũthiũ wa Ngai. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega, na Ngai witũ amũtonanĩrie maũndũ-inĩ mothe. Wega na ũtugi wa Ngai ũikare moko-inĩ manyu. Bye bye, God bless you. Yana inya ũmĩrĩrie ngoro, ũiyũrĩtwo nĩ Roho Mũtheru, umbũre ũira wa Gatũrũme, ngoro ĩtegwĩtigĩra, rora muoyo waku ndũgatuĩke ta muoyo wa nyoni ĩrĩa ĩyũaga, ĩgathiĩ ĩkaingĩra mũtego-inĩ, ĩgate muoyo wayo. Gera njĩra ndũkae gũtwarwo ta mũtumumu ũtarĩ na maitho, kana tarĩ gũtahwo tahĩtwo nĩ atũmwo a maeni. Ndũkanarũmĩrĩre ta ndegwa ĩrĩa ĩrũmagĩrĩra mũthĩnji, na ndĩũĩ nĩyo yathiĩ gũthĩnjwo, na rũhiũ yume muoyo. Uganama mũthenya wa ũmũthĩ, mũndũ angĩũra kana agarũrũke, ndingĩũrio thakame ya mũndũ ũcio wĩtete na ũtũrĩka, mũthenya na ũtukũ ndinogaga, ngĩmũthaitha ngĩitaga maithori, ngĩmwĩra ciugo cia kũmũguna, na ngaiyũrwo nĩ kĩeha. Ndatithia ta ndĩna guoya, ngĩmũthaitha ngĩitaga maithori, ngĩmwĩra mwĩmenyagĩrĩre andũ matikanamũhenie, kĩana hinya ũmĩrĩrie ngoro, ũiyũrĩtwo nĩ Roho Mũtheru, umbũre ũira wa Gatũrũme, ngoro ĩtegwĩtigĩra. ndikahotwo Nĩngoma rũgendo-inĩ nĩ rwa ng'aragu na nyota Mwathani ndũthaitĩre ngĩona thĩna na magerio Mwathani wakwe mbere ndigacoka gwa Caitani njĩrĩgĩrĩire muoyo. Ngĩmenwo nĩ arata othe o hamwe na aciari akwa ndĩnengerete mũkũri anjĩke ũrĩa ekwenda roho wakwa mwarĩrĩria ndũkandige ndĩ thĩna nĩgũkorwo ndĩ o mũthĩni o ngoro yakwa thĩinĩ. Nĩngenaga mũno mũno nĩkũnjiyũria roho ũrogocwo ũrokumio ndĩire ndĩire ikwendete mũhonokia Jesũ witũ nĩagoka na mũmenye tondũ ti mũrũ wa Adamu ingagia ciĩranĩro. Caitani arotwo ũcukani ũrĩ itho nĩgetha tũthiĩ rũgendo tũgĩkinye Zayuni gĩkeno tũkona igũrũ twarĩkia kũhotana nake Caitani na andũ ake maikio mwaki-inĩ mũru. Andũ othe makũmenye ũrĩa ũtariĩ na merire mehia narua ũtanacoka rĩngĩ iyũria arĩa makwendete roho waku mũtheru nĩguo mahote Caitani mwene nduma na itho. Mwathani gwatha ndikahotwo nĩngoma rũgendo-inĩ nĩ rwa ng'aragu na nyota Mwathani ndũthaitĩre ngĩona thĩna na magerio Mwathani wakwe mbere ndigacoka gwa Caitani njĩrĩgĩrĩire muoyo. Kĩndũ twetereire wĩra wa roho kirie gũthira ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani aigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie. Gĩthũkio Thũkie thũkie ngũmwĩra nĩguo hĩndĩ ĩigaya kagaya ruo arĩa atheru tũkĩgaya muoyo na thũmbĩ ya muoyo ĩtabuthaga ũgatindĩrĩre waigua ũkĩũrio rũgendo rũrũ rũgathira rĩ mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie. Rũgendo rũrũ ngũigua ngĩmenya ndirĩ na nganja no ngahotana rũĩ rwa gĩkuũ ngaringa nginye mũciĩ wa igũrũ ndĩna gĩkeno ũgatindĩrĩre waigua ũkĩũrio rũgendo rũrũ rũgathira rĩ mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie ũguo mama matu-inĩ igũrũ gũtirĩ kĩeha kana maithori Jerusalemu mũciĩ mũthaka nĩkuo ngatũũra na ndĩmuonage ũgatindĩrĩre waigua ũkĩũrio rũgendo rũrũ rũgathira rĩ mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie. Mwathani nĩoigire ndagatiga wake mwĩhokeku mathĩna-inĩ nawe tũraga wĩ mwĩhokeku na nĩũkaheo taji ya muoyo ũgatindĩrĩre waigua ũkĩũrio rũgendo rũrũ rũgathira rĩ mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie. Niĩ nĩngwĩyũria nĩngakinya bũrũri ũrĩa njĩrĩgagĩrĩra nyume bũrũri ũyũ wa maithori thiĩ kũrĩa gũtarĩ na maithori ũgatindĩrĩre waigua ũkĩũrio rũgendo rũrũ rũgathira rĩ mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie. Kĩrĩgĩrĩro gĩakwa kĩnene kĩrĩa ndũraga njĩrĩgĩrĩire nĩ muoyo ũrĩa wa tene na tene na nĩngaheo ndakinya igũrũ ũgatindĩrĩre waigua ũkĩũrio rũgendo rũrũ rũgathira rĩ mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie. Ndakinya igũrũ nĩngahurũka na kũu ngatũũra na gĩkeno twĩna arata arĩa angĩ mambatire tũtũũre mĩaka ĩtarĩ mũthia ũgatindĩrĩre waigua ũkĩũrio rũgendo rũrũ rũgathira rĩ mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie. Arata akwa mũtigetigĩre ona mwathĩnio mũtikamake twakinya igũrũ nĩtũkarĩhwo mbara iria ciothe twanahũrana ũgatindĩrĩre waigua ũkĩũrio rũgendo rũrũ rũgathira rĩ mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie. Ona indo ciothe nĩombire Adamu na kĩũmba Hawa erĩ mahoreranagie Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ Adamu na Hawa erĩ marĩkia kwĩyonia njĩra makĩigua watho wa ngoma Ngai nĩamatiganirie Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ. Athuri othe a kanitha mwĩtanĩra e Ngai tũragai mwendanĩte kinya mũthenya wa gũkua Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ Athuri na atumia mwĩtanĩra e Ngai tũragai mwendanĩte kinya mũthenya wa gũkua Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ. Iguaia nake na airĩtu ona tũkenge mwarĩkia gũciarwo nĩ kĩgongona tũragai mwendanĩte Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ Ũyũ nĩ watho wa Ngai Jesu nĩwe mũira waguo maheirwo andũ arĩa atheru matũre makirĩrĩirie Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ. Jesu ayatũmwo watho cia matũrire mengoro ĩmwe tondũ othe nĩmeninĩire ũgĩ ũrĩa wamũciarire Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ Arĩa maregire Ngai makĩiya maathani make magatongorio nĩ mwĩrĩ metagwo thũ nĩ Jehova Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ. Ndamũthaithĩra andũ acio mũtikamathikĩrĩrie tondũ mekũmwĩra mwĩiye maathani mũikare tao Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ Jehova arĩkia kũũmba thĩ ona indo ciothe nĩombire Adamu na kĩũmba Hawa erĩ mahoreranagie Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ. tene a nyũmba ya Isiraeli nĩmaremeire Jehova makĩoya ngai ng'eni. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Yerusalemu iroero na athĩnjĩri Ngai nĩmatahanĩirio hamwe na ithandũkũ rĩa maathani. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Matũrire Babuloni mĩaka 70 makĩrĩrĩra Jehova Ngai ũrĩa wamateithagia. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Danieli akĩrĩra mũno maithori maingĩ na ruo rwarĩ rũnene rwahanaga ta rwa gĩkuũ. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Maithori marĩrirwo nĩ ndungata theru nĩmo matũmire Ngai aririkane kĩgongona. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Jehova nĩericũkirwo akĩra Danieli no nginya moime kũu magake Jerusalemu. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Waganu waingĩra itũũra rĩa Sodomu, Ngai akiuga nĩekũnũa itũũra rĩa Sodomu. Waganu waingĩra itũũra rĩa Sodomu, Ngai akiuga nĩekũnũa itũũra rĩa Sodomu. Umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũnũo. Umai mwĩthare, umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũnũo. Umai mwĩthare. Ngai akĩra Loti, umai na ihenya, na andũ a nyũmba yaku yothe Sodomu nĩkũhĩa. Ngai akĩra Loti, umai na ihenya, na andũ a nyũmba yaku yothe Sodomu nĩkũhĩa. Umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũnũo. Umai mwĩthare, umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũnũo. Umai mwĩthare. Ruoro rũgĩtema makĩtaĩkwo, umai narua na ihenya mũtikehũgũre. Ruoro rũgĩtema makĩtaĩkwo, umai narua na ihenya mũtikehũgũre. Umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũnũo. Umai mwĩthare, umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũnũo. Umai mwĩthare. Ngai akĩra Loti, wĩna andũ angĩ gũkũ, Kathoni aku na arata aku na arata aku ũmere methare. Umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũnũhwo. Umai mwĩthare, umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũnũhwo. Umai mwĩthare. Athoni na arata marega gwĩtĩkia, makĩninanĩrio na Sodomu na Gomora. Athoni na arata marega gwĩtĩkia, makĩninanĩrio na Sodomu na Gomora. Umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũnũhwo. Umai mwĩthare, umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũnũhwo. Umai mwĩthare. Loti nĩetharire erekeire Swari, gatũra karĩ kanini na gationũirwo. Loti nĩetharire erekeire Swari, gatũra karĩ kanini na gationũirwo. Umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũnũhwo. Umai mwĩthare, umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũnũhwo. Umai mwĩthare. Kĩrĩndĩ gĩa thĩ ĩno nĩkĩriganĩirwo, uge wa Jehova Ngai ndũgarũrũkaga. Kĩrĩndĩ gĩa thĩ ĩno nĩkĩriganĩirwo, uge wa Jehova Ngai ndũgarũrũkaga. Umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũnũhwo. Umai mwĩthare, umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũnũhwo. Umai mwĩthare, umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũnũhwo. Umai mwĩthare, umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũnũhwo. Umai mwĩthare. Andũ aingĩ nĩ arwaru mũrimũ wĩtagwo ika, oya Ngai mũhonio, oya Ngai ũmenye ũrĩa enda, na ũhoe Ngai ũmenye ũrĩa thũire. Ngoro kũrathimwo nĩ ya mũndũ ũtarwaraga, mũrimũ wĩtagwo njukũ, nĩatũragio nĩ mahoya. Hoya Ngai ndũkanarware meciria. Mũrimũ gũthũka nĩ ũrĩa wĩtagwo rũmena, ũthũkagia irĩkanĩro, ũthũ nĩ mũrimũ mũru, na ũiru nĩ mũrimũ ninaga andũ. Bũrũri o wothe andũ othe makĩmenana, andũ a itũũra mamenane, othe nĩ maninanaga. O mũndũ aragia cia ũrĩa ũngĩ ũru. Maranagĩria ũru na magathũkia maũndũ mũndũ akei ũndũ wa ũrĩa ũngĩ gĩtũmi othe nĩ arwaru meciria ũiru ndũngĩhota gũtũria kĩrĩkanĩro ũiru ũrwaragia meciria gwĩka wega gũgathata mĩĩtwa na irĩkanĩro igathũka. Mwago wanenea andũ moige thĩ gwĩ thayũ menya mwago nĩ mũrimũ wa mwĩrĩ wĩtagwo itheru Ngai we oigire itherũ nĩ mehia andũ aingĩ nĩ arwaru mũrimũ wĩtagwo iga oya Ngai mũhonio oya Ngai ũmenye ũrĩenda no ũoe Ngai ũmenye ũrĩa thũire. Ndĩratũire ndĩ mũremi wa maũndũ maingĩ njohi no tharia na nyama cia ngoma ndikwenda aria baba mũrĩa horo na irĩtwo baba mũrĩega na ciana cia ngenge ndĩratũire ithĩte ngoro kiugũ wa caitani roho kakĩhingũrĩra ngĩkena na ngĩrirĩria roho tũthiĩ nake aria baba mũrĩa horo na irĩtwo baba mũrĩega na ciana cia ngenge. Arĩa mena nguo njerũ othe marĩ nakũ na Jesũ nĩaramacaria akĩenda kũmatwara kũrĩa igũrũ makahurũke na mwathani wao aria baba mũrĩa horo na irĩtwo baba mũrĩega na ciana cia ngenge ndĩrendire kũhĩtithio nĩ mũrata wakwa ngĩona wega tũtigane o mũndũ njĩra yake aria baba mũrĩa horo na irĩtwo baba mũrĩega na ciana cia ngenge. Rĩrĩa mũkona mwamenwo na mũthũrwo nĩ andũ nao nĩ makaherithio nĩ mũraika wakwa aria baba mũrĩa horo na irĩtwo baba mũrĩega na ciana cia ngenge gĩkĩ gĩgĩko kĩnene mũndũ atige ithe na nyina magĩikio mwaki-inĩ korwo nĩ moĩ merire matingĩtigana aria baba mũrĩa horo na irĩtwo baba mũrĩega na ciana cia ngenge mwĩrĩga woragia biri mĩũkeio matu-inĩ na arĩa mamenete roho makahĩa nginya tene aria baba mũrĩa horo na irĩtwo baba mũrĩega na ciana cia ngenge aria baba mũrĩa horo na irĩtwo baba mũrĩega na ciana cia ngenge. Tiga kũrakara narua, ndũkae kwĩhia. Ũkena nĩ ũrĩa ũgeragio, ndakahotana. Marakara Nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai.